good. Sawa. Nĩetekera. Iria kwenda gũkũ nĩ network ikoragwo na thĩna. Password ya gũkũ ya wifi nĩ Peter Triza. Ako kũngĩ nĩ kũkũ. Ai ai ai. Thank you. Ndio mĩthondeke ũndũ ũgwĩka atĩrĩrĩ. Ũkwĩona itugo. All right. Ndenda ngwendaga ono tanaria rĩ. Tukamba mageithia ĩ. Amageithio ke mũtungatĩri Kamori kanya tũhoere rĩu nĩgetha twambĩrĩrie. Right. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV wa gũkũ gwa Karango ngeithi nyingĩ mũno makĩria twĩ haha hwainĩ wa ũmũthĩ thaa 5 etigĩtie ndagĩka 6 cio tukũ mathaa ma Kenya na tũkĩrĩ haha nĩgetha tũterete twarangie na ndikomba kwaria maũndũ maingĩ mũtungatĩri ũke nĩgetha list ya tũhoere tucoke tũthiĩ na mbere tũhoere arĩa Gatoya tuya akai toho tukwenda gũgũtĩa Mwathani tondũ wega waku no tigi waku ogaga nĩ ũkenaga rĩrĩa family ikarĩte ũrũmwe Mwathani rĩu ndũkenaga nĩ tondũ andũ arĩa mageragia gũtigithania family na kũnyarira family na Mwathani ũgwatanĩtie tũgũthitha wĩtĩkĩre maũndũ marĩa mothe twaria marĩa marĩ mama nĩgetha Mwathani matuĩke ma gwaka family o nĩgetha ĩthiĩ na mbere rĩu twetiganĩria moko-inĩ maku tikĩtie nĩ ũgũtũhe thayũ na nĩ kũrũgamia family ĩno ya ndungata yaku na nĩ ũndũ wa Jesũ twahoya na twetĩkia amen amen. Rĩu hwainĩ wa mũthĩ nĩ ndacerera mũthuri mũrata wakwa mũthuri tũrutaga mawĩra mamwe na ngiuga mawĩra mamwe nĩ tondũ wĩ philanthropist the same as me tondũ ũcio nĩguo wĩra tũrutaga apart from mawĩra marĩa mangĩ mothe tũrutaga wĩra wa gũteithia koguo kũrĩ we ũratũrora YouTube na ũratũrora Facebook aiko ndũ njĩtĩte Barũthi wa Thayũ no kũhitwo na cemania mitandao-inĩ kana handũ hangĩ oro hothe na mũthenya wa mũthĩ nĩ ndatua itua rĩa gũka gũcerera mũthuri ũyũ mũrata wakwa na ndĩrakoretwo ngirĩte tondũ rĩmwe nĩ nyendaga kwamba ku-observe maũndũ ũrĩa maikarĩte ngagĩ take time kwĩrorera ngona ũrĩa kũrandĩkwo social media nĩ kampĩte social media ihinda iraya ngĩgeria kũrora maũndũ maya ũrĩa marathiĩ na mbere ngathikĩrĩria Triza mũtumia waku akĩĩtarĩria kũrĩa online na ngoya ihinda iraya mũno gũthoma na comments ndigakorwo he kĩndũ hihi ingĩkorwo itoĩ nĩ njũĩ tũtionanaga mũno nawe nĩ tũkoragwo na kũranwo kũnene thĩgũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga tũrĩngĩinũkaga ũtukũ the same thing na mimi and therefore no ngorwo hihi he kaũndũ itakĩũĩ koguo rĩu nĩ ndĩrakĩgeria kũrora comments nĩgetha itana kũria kĩũrio gĩothe rĩ menye kana hihi he kaũndũ ingĩkorwo itoĩ kanekĩka kana kamũhanĩkĩire inyuerĩ na hihi he mũndũ ũĩ na no andĩke comment-inĩ so I took my time rĩrĩa ndoka gũkũ kĩndũ kĩa mbere ndamba gwĩka nĩ gũcorora gũkũ ndaingĩra na gũkũ kwa ng'ombe ndathiĩ gũkũ guothe tondũ niĩ ndirĩ mũndũ wa andũ arĩa makoragwo me so independent na nduĩkaga independent tondũ ndĩ mwandĩki wa mohoro na wĩ mwandĩki wa mohoro ndũhiũhaga gũcaidi na mwena oro wothe ũtambĩte gũthikĩrĩria story ciarĩ na andũ arĩa manjũĩ hau kabere ndanakorwo ngĩkava story ya mũndũ ũmwe na rĩrĩa ndamĩkavire ngĩthikĩrĩria na tũgĩtua matua rĩrĩa ndetire mũtumia ikara thĩ maũndũ marĩa aririe tũkĩhana ta twarura ũtu marĩa mũthuri arĩtie mothe nĩ mamahendi tondũ twathikĩrĩirie mwana ũmwe na tũkĩjudge and therefore nĩkĩo gĩatũma hwainĩ wa ũmũthĩ njũke nĩgetha Triza nĩ ndĩmũthikĩrĩirie na ndĩramũthikĩrĩirie nginya kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ by the way mũthenya ũcio mathire nginya thaa 9 cia ũtukũ I listened I took my time gũthikĩrĩria maũndũ macio mothe na ndĩra capture mothe na ndoiga onawe nĩ ngwenda kũigua karũgano gaku nĩgetha tũgerie kũrelate tondũ nĩ tũkoretwo na challenge imwe online gũthikagĩrĩria mwena ũmwe tũgacoka tũgatua cira tũgacoka rĩmwe tũgatigwo tũgegete hĩndĩ andũ acio gwatuĩka nĩ macokanwo tũkonekana tarĩ ithua kĩgu makĩria tũrĩgĩ twacairie na mwena ũmwe tũgĩtua cira andũ acio magacoka mageka atĩa magacokanwo na tũndanona mũhĩtanĩtie na Triza mũgacoka o inyuerĩ mũgacokanwo ngona andũ makiuga macokerio makaciriko mao rĩu matanoiga macokerio makaciriko mao nĩkĩo gĩatũma njũke hwainĩ wa ũmũthĩ twarangie ngũthikĩrĩrie yakorwo nĩ tũragĩkũmena ri tũkũmena na kĩhoto wĩyarĩtie harĩa hatarĩ hega nĩ tũgũkwĩra ti hega
haria hega no twende kuhaigua no kiria gitari kiega ni tugugita ti kiega ni tondu na ndi mundurume ndina mucie na hari maundu still ingikigwa njigwe handu hau ti hega na ndita muthuri ngwira hau ri undu witu hau ti hega kana tiguo riu koguo ri one first things first Teresa ni okite online na gakeria maundu na ndigwiciria rita rĩa mbere turona maundu maya manyu online na tondu ni uikaine ni njui story no ina interest muno kuma kuri ginya kabira ingi however mugikuyu no muhutie na njira nene reason being we influencer uikaine gikuyu-ini na ni ufuatagwo ni andu ingi guku Kenya na diaspora riu ri Ngarango wa Muraya tuuria kia mbere Teresa ni mutumia waku nginyagia umuthi. Wow, thank you Faroudi. Gitikiria ngeithia andu aya ageithia na maratwirorera guku Facebook ya Ngarango wa Muraya na maratwirorera kuria Faroudi wa Thayo TV. Teresa Njeri wa Wainaina ri ni mutumia wakwa na mutumia wakwa wa miaka 13 guheka history gake kanini miaka 13 na twina ciana 3 nake. Okay. Twina mwana witagwo Emmanuel Muraya wa Karangu. Okay. Twina mwana ungi witagwo Victor Wainaina wa Karangu. Na twina kairetu getagwo Esther Wanjiru wa Karangu. Okay. Ona tu twi guku nyumba ino twiri kau kangi gathomagira kuria Westridge International School kuria Thika Green. Ugo kiuria kiria wanjuria kana Teresa ni mutumia wakwa nginya umuthi nginya thaa ici Teresa Njeri wa Wainaina ni mutumia wakwa. Okay. Ndori uguo nigetha ndauga marito maria make mege ibande-ini. Okay. Ndetagwo Teresa Njeri wa Wainaina na thaa ici etagwo Teresa Njeri wa Karangu. Yeah. Alright. Ndoria kiuria kiu nigetha ciuriria ngukuria ri cikorwo ciumanite na no wamba gu confirm ni mutumia waku niguo kiuria gia keri ni muikaranagia kana aikaraga kwao. Faroudi guku turi guku nyumba ino ri nyumba ino ni ya Teresa. Nyumba ino ni nyumba ya bedroom 6. Ino ni sitting, area ni dining, area ni kitchen, iyo ni room ya muiretu wa wira, area iharia. Ino ihaha iguru ni master. Mwena uria area ni room ya iguru, ni ndirakwira kuria iguru. Ni room ya kairetu gakwa getagwo Esther. Mwena uria ni room ya kairetu gakwa ya kahiga gakwa getagwo Victor. Kwina ngorofa ingi iguru. Ina bedroom 2. Ngiaka nyumba ino ri migunda ya guku ikoragwo imiceke. Ngitwara lounge ingi kuria iguru. Kuria iguru biu riu. Okay. Nigetha ageni mangiingiha ri no ndi mambatie mathii maikare kuria iguru. Uguo uyu ni mucie wa bedroom 6. Na mucie uyu ni wa Teresa. Okay. Njeri wa Karangu. Right. Uyu atumia igana? Faroudi ni ndo wa atumia eri. Cietagwo Teresa Njeri. Okay. Ani ndi mutumia ungi witagwo Karo. Okay. Wa Karangu. Na ucio ndake etagwo Teresa Njeri wa Karangu. Okay. Na tukwa umuthi ujitikirie gwira maundu makwa mo. Na nikio igwo ndathie nginya maria personal few. Unjurie ciuria ciothe ndenda kwaria ta mundu ukwigaya. This will come. Tondu ona umuthi ingikua ri na ndigugikua ni tondu wa kuga ciugo icio ri maundu makwa nginya maria nduaga matiu iyo ri no mandikwo rugano-ini. Na tondu muturire wakwa wothe wi open njitikiria ndiwaria mothe. Ndire ndaria maundu makwa ndire ndaria maundu ma muturire wakwa no Ngai arondeithia ndimarie no gima tondu ndina ciana nene. Ndina ciana nene Faroudi. Ndina kairetu gakoragwo kuria
Mahiga Girls ke form 2 ndina kairitu kangi ke Murang'a cukuru ke grade 6 ndina iritu anene na othe nĩ yakwa ndina ciana nyingĩ mwana itu ona ndigũcitambũra ciothe ũndũire rĩakwa rĩho na nĩ ndĩrĩũĩ na niĩ ndirakaragio nĩ past yakwa nĩ kũngenia ĩngenagia tondũ nĩ ndamĩ embrace na ngĩtĩkĩra kuma ũmũthĩ marĩa mothe ndekire na gũkũ thutha hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ wa njũĩ na tiwe wiki ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ warĩ social media my brother yuga ndikama matigatuĩka thimbo ya kũhũraga nĩ ngũma embrace na njuge nĩ makwa nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere rĩrĩa tũingĩre haha Triza kamũiria karokĩte tondũ karoka Triza ekua Karo nĩwe tũngiuga I mean Triza nĩwe tũngiuga nĩwe goat wife bara yaku na Triza rĩ kana betheria hau auga Triza nĩwe tũngiuga nĩwe goat wife both they are goat wives alright nĩ harĩ itagwĩtire ngĩracĩria ũyũ no erĩ gũtirĩ ũtaracĩirie erĩ nĩ maracĩirie erĩ nĩ ndĩmaracĩirie koguo gũtirĩ atĩ mũtumia wa mbere na wa kerĩ othe me position-inĩ ĩmwe kĩrĩa kĩngĩmatũria gwa Karango nĩ itĩo na baruthi ngwĩre uma ũrĩa wĩ ngoro andũ ha gũtũra na ũhinga mũndũ ahithĩrĩire maũndũ rĩ kaba kũmaiga ũtheri-inĩ ũndana blackmailwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makwa andũ moĩ no kĩrĩndĩ gĩtiũĩ ngĩona ndikwenda gũtuĩka ngombo ya maũndũ macio matoĩkaine ngĩenda nĩ ngwenda kũmaria niĩ mwene nĩ njũĩ no money cost no nĩ ngwenda kũmaria nĩgetha mũndũ ũngĩigua harĩ ũndũ ũngĩ angiuga wakwa auge ndirĩ ndenda kwaria kwarĩrĩra mũtũrĩre wakwa na kwanĩka online no tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩkinyĩte ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ yakwa ngaigua atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kwaria mũndũ wĩ haha anijudge anduĩre cira mũndũ wĩ haha amene no amene na uma ndirĩ perfect acona hanini no nĩ ngũbatara kũiguo good nĩ kĩhoto gĩaku kũiguo na nĩgetha mũndũ wothe ũgũkorwo wĩra mũthuri ũyũ mũhingũrĩre nĩ kĩhoto gĩaku kũiguo o ta ũrĩa tũrathikĩrĩirie Triza ndĩramũthikĩrĩirie nginya thaa 9 cia ũtukũ na ndoiga nawe nĩ ngũgũthikĩrĩria tondũ rĩmwe igoti rĩa mũingĩ nĩ twagaga gũthikĩrĩria mena yothe na tũkahiũha gũtua cira na ndingĩenda kũhiũha gũtua cira itagũthikĩrĩirie na andũ matagũthikĩrĩirie koguo mena kĩhoto gĩa tuona kono igoti-inĩ tũthire Triza gũthikĩrĩrio nawe ũthikĩrĩrio nĩguo rĩu Karango witũ Triza nĩ aingĩrire mũciĩ ũyũ eta mũtumia wa mbere nĩguo twambe tuge wa mbere no ko Karo nĩ arokire rĩ twambe tuge nĩwe waingĩrire ta mũtumia wa mbere gũtirĩ mũndũ ũngĩ kiugo wa mbere rĩ kĩrĩa represent gũkorwo nĩwe wokĩte mbere gũkũ nĩguo ndirenda gũtua atĩ Karo nĩwe ũtũmĩte mbara iciarahũke tondũ twanona mwĩna mbara icio hau gatene no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mbara yaku na Triza ĩrĩa made before Karo akinyĩte gũka rĩ nĩ mwahĩtanagia nĩ kwarĩ na ũhoro wa gũcongoirana mwana separate. What are the issues ici na tuma mo separate? Is it the issues of kwaga kumwempower kana mwahĩtanagĩria ki kiu kia na tuma hi mutigana iko mona tigana ri kihari ki fact na ũhoro ũrĩa wĩ wa mane atĩrĩrĩ kuma twahikania rĩ 13 years ago twanahĩtania twanatigana aratari ako hakuhĩ nani nĩ moĩ twahikanirie twĩ kĩrĩa-inĩ na ndarĩ na nduka yetagwo Upambe Beauty Point na twĩ kĩrĩa-inĩ rĩ no twahĩtanagia na tũgatigana na tunatigana maita maingĩ na tũgacokana o ithuĩ ana no gakauga nĩ ndathiĩ mwĩra tiga kũmaka na ninga mwĩra ona ni nĩ ndathiĩ twonatiganĩra gĩcagi niĩ ngauma gwitũ ngoka Nairobi gũthiĩ gwetha
nake akauga nĩ athiĩ gwetha ũguo matigana twanatigana maingĩ o tandũ right aya mwena na Triza rĩ gũtiarĩ kĩndũ haya nĩ woka no wambĩrĩria kũgĩgweta nĩ ngwenda gũkũrũnga tũkĩmenyana na Triza rĩ at that age ndarĩ na kĩndũ Triza ngorire ndĩ mũruti wa wĩra wa nduka yetagwo Upambe Beauty Point Kĩrĩa-inĩ njiguĩte ũkĩhana cia andũ a Kĩrĩa-inĩ nĩ moĩ ndĩ mwanake ndarĩ na indo to an extent nginya ũthoni wakwa wa mbere gĩthiĩ kũmũracĩria ndietirie andũ aingĩ ũndũ mũhunjia witũ nĩ augĩte atĩrĩrĩ mũhunjia witũ nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ ndĩ mwakĩhunjia ũngĩgatwĩta ũthoni waku tũke tũgũteithie kũracia ũkamenya atĩrĩrĩ mũtumia ũcio tu waku nĩ witũ koguo no tũgũ question no tũkũrie ciũria igũrũ rĩgiĩ kĩ mũtumia ũcio koguo nginya hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩthiĩ kũracia rĩ ndathiĩte ndĩ mbũ na Triza oka rĩ surprise yakwa ya mbere rĩ ndamũigĩire gatuka karĩ o kanini ka wĩra ũrĩa ndarutaga ũguo nĩ tumĩte nake kũraihu nĩ mũndũ ũmwe warĩ itangĩ expect girls ajira guo nĩ mwendete na ngoro yakwa nginya ũmũthĩ ona ũmũthĩ nginya karokĩte nĩ ndĩmwendete na nĩkũ itarĩ ndetĩkĩra atĩrĩrĩ aimwo gĩtĩo ndirĩ ndamũima rwĩga rwake gũtirĩ kĩndũ angiuga atĩrĩrĩ Karangwa na njĩtia ngaga kũmũhe na nĩ ngũkũhe fact nĩguo ngũkũhe kĩ fact ũtukũ wa ũmũthĩ somebody ũnjũrie ciũria ciothe na nĩ ngũhe fact alright tũtakinyĩte hau gũkũrĩria ciũria icio thabarĩ hanyu ya mbara njega ngwĩciria yaneneha watuĩka mũndũ wa online hau nĩho mbara ciaingĩha na o ta ũrĩa kwĩragwo mbara iria cingĩgũkora gĩcagi cio ikũkoraga Nairobi no watuĩka mũndũ influential no ramenyekana gũkũ online na hihi mbara cia upgrade na ciingĩra level ĩngĩ no korwo nĩ mwahĩtanagia tene no waingĩra online wambĩrĩria gũtuĩka viral kuma mĩena-inĩ yothe nginya biacara ya kĩ of course he harĩa rĩu wagĩtiga kũingĩraga mũciĩ tene na tũgagĩkuonaga thaa thita cia ũtukũ thaa ithano cia ũtukũ ndiũĩ kana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa hihi mangĩtũma gũkorwo atĩ kana mangĩcangĩra gũkorwo atĩ kũhĩtania kwanyu kumanĩte na one field yaku ya gũteithania tondũ maybe nĩ tũgana kwaga maita maingĩ tũgakuona nja na tũkakĩria kũimagine mũtumia na we mũciĩ ta twĩre mbara ici cianyu cia Nairobi mũno rĩ hĩndĩ ĩno wambĩrĩria mawĩra maya tondũ nĩguo andũ magĩkũmenya nĩguo mamenya nginya nĩ mũrahĩtania rĩ nĩ tũtakuĩ tũtiũĩ nĩ mũrahĩtania makocwo nĩkĩ what is the origin of all those ndigano na kũhĩtania barothi kĩũndũ gĩkĩ kĩaneneha andũ manatũra matiganaga no ũkona gwaku mwana tigana mũtumia waku no ũkona last week mũtiranagĩria twanahĩtania maita maingĩ mũno ona mwana hĩtania ona rĩmwe ngoima ngathiĩ we wanoima ndanĩma ngathiĩ good we nĩ arĩuma nĩ gũtica nĩ aticĩte kuma na ndoigire no ngĩmũgiria ĩyo nĩyo difference ya gwaku na gwakwa ithuĩ tũnahĩtania maita maingĩ na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa na mũtumia wakwa no confirm haha ndarakara rĩ niĩ nĩ ndĩ weakness yakwa kwĩ hĩndĩ ndakoragwo na marakara maingĩ mũno ndarakara ngaigua ndirĩ ũndũ ndĩrenda ona ndikwenda kwarĩria mũndũ tumia yakwa imagathiĩ mũra we gĩthiĩ tu athiĩ rĩ gacoka nga come back to senses ngeyũria nĩ atĩa ndeka akangora kwao ũkĩmũgĩra ngamũgĩra ciari ake nĩ aira tĩ ndanamũgĩra maita maingĩ which is so common to any other family na ũrona thaa ici ngwĩre ona korwo mũtumia wakwa kwao thaa ici ndangĩrĩ kuo angĩrĩ gũkũ nĩũĩ nĩkĩ tondũ ndirĩ perfect ndirĩ mũndũ mwega ndirĩ perfect no ndingĩenda kũruci mũndũ nyendete ndingĩenda kũruci
nyina wa ciana ciakwa ndimwe wa andũ arĩa ma-advocate-aga atĩrĩrĩ ũka tũikare thĩ twĩrane akorwo nĩ ngũhĩtĩirie rĩ nĩ ngũhĩtĩirie ngetĩkĩra akorwo ndikũhĩtĩirie rĩ akorwo nĩwe ũhĩtĩirie rĩ tũheranĩre mũtũrĩre thiĩ na kĩ na mbere no rĩu ũtiganu wa maũndũ macio twona tigana na kũu na maya rĩ tondũ maya rĩ moka rĩ marateng'eririo social media thĩna wakwa ndũrĩ wacũbĩrwo gũkũ mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe ndirĩ ndarehe mathĩna makwa social media ndirĩ ndaria ũhoro wa mũtumia wakwa social media tondũ nĩ ndĩtigagĩra mũno no thaa ici rĩ ndathiĩ na haha Banana ndũgamĩte stage rĩ ndũgamĩte petrol station inĩ ngĩkĩrĩrwo maguta rĩ athuri mauma harĩa na atumia rĩ mambĩrĩria kwaria ndeto ciaku ũguo ona ingĩhitha mũtwe wakwa wĩna kĩremba mũthanga-inĩ njuge ndeto ciakwa itirario already nĩ irario tũciguĩte mũno nĩ mũtigĩciguĩte na tuge tũraciario mũthenya na nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie tũciarie tondũ ndũrĩ ũraria na kwaria gwaku tũtingĩrendire mũno warie wĩ wike tondũ ndũkwĩyũria ciũria na nĩkĩo ndĩ haha tondũ no nyende ngũrie ciũria cigana ũna na niĩ bata wakwa mũnene ona ũrokĩra haha gwatuĩka Karo nĩ ambia kuonwo mbica-inĩ yaku na tiwe watu introducera nĩ ithuĩ twambia gwĩcirĩria Karo anga nĩ tokĩte mũcindi ũyũ tondũ naigua nginya nĩ ũmũracĩirie andũ aingĩ matiamenyire na part of maũndũ marĩa ndaiguire makĩgwetwo ndaiguire agwetangwo thĩinĩ wa conversation ya Triza na hihi tũkahiũha gwĩciria no korwo hihi nĩwe cause ya wambere gũkorwo hihi ũtarĩ gwaku ndio ũkaga no ndio gwĩtwĩra gũkorwo nĩ aroigire ũkaga ndagĩka nini rĩngĩ Karo agakĩhũra thimũ nĩ gũkũng'etia na ndũgũgĩikara mũno no twende kũmenya ciana kana nĩ ũcionaga no cionaga rĩ no twende kũmenya kana mũtumia ũyũ waku he wĩra ũmũigĩire kana he ũmwempawĩte na njĩra ĩrĩkũ no twende kũmenya kana nĩ ikarage mũkenu ndagakorwo wakĩgĩire Karo hihi ũkĩmũhe attention nene ũkĩriganĩrwo nĩ mwana ũyũ na mwana ũyũ nĩguo ciana ciaku irĩ part of maũndũ macio matũmĩte njũke haha at least ũkĩria thĩ tũmenye atĩrĩrĩ one empowerment ya ndũngĩkĩgirio kũhikia atumia erĩ no njage mũno gũfocus na cause ya gũtuĩka atĩ nĩ kũhikia atumia erĩ tondũ ĩyo nĩ decision ĩkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ probably akĩenda thayũ kana any other reason there are so many reasons cingĩtũma ũgĩe na mũtumia wa kerĩ but ndiũĩ kana kũhĩtania gwaku na nyina wa mũraya hihi nĩkuo kwacũngĩrĩire Karo appear in the picture is it part of the decisions wamĩkire ũkĩona nĩ ũraga thayũ ũkĩona Karo baruthi reke ngũtarĩrie takĩte kamũciĩ gakwa ka mbere twĩna nyina mũraya harĩa rĩrĩ harĩa Ciranga agĩthario karĩa gatharirio nĩ reri Saika twaka harĩ hĩndĩ ĩyo twakoretwo twauma gĩcagi o nĩkuo twaikaraga na nyina mũraya tũgĩaka kanyamũciĩ karĩ harĩa Saika agĩthario gathario tũgĩthiĩ tũgĩaka kangĩ gaikaragwo nĩ my brother ũyũ ũrona haha we na family yake nĩkuo maikaraga tukiuma hau Ngai agĩtũrathima tũgĩaka kangĩ gaikaragwo nĩ my brother wĩtagwo Karũga itũra rĩu rĩa Ciranga rĩ no twahĩtanagia nanyita no twahĩtanagia twanahĩtania o ta andũ no twahĩtania rĩ tondũ twakanĩrĩirio ũũ rĩ twanegenania rĩ niĩ nĩ thuire gũconoka mũno neighbor nĩ mamenyaga one of the neighbor nĩ mũthuri ũrĩa ũrona aikarĩte harĩa tũikaraga nake Ciranga na ndanamwĩta maita maingĩ mũno oke a solve mathĩna ma gwakwa nĩ ndahoyaga Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ kaĩ Ngai ũtangĩhe kũndũ ũndũ mũciĩ witũ nĩ wa kũhĩtania maita maingĩ na tũtirarega no gũkorwo no gwakwa no gwakwa kwĩna ihiko nyingĩ mũno andũ mahĩtanagio ũguo ndiũĩ kana nĩ gwakwa tu ihiko andũ matirĩ mahĩtanĩtie na nĩkĩo ndĩrenda gwĩtĩkĩra mahĩtia makwa atĩ twanahĩtania maita maingĩ mũno na twakũhĩtanio na andũ manatigana na twanatigana maita maingĩ tũtingĩhota kũmatara maita marĩa twanatigana maita marĩa niĩ ndanauma ngathiĩ na maita marĩa onake anauma ageka atĩa agathiĩ
ndahoyaga Ngai muno na gukura muthuri uria murata wa kweta kwa pastor Joseph hindi iria muthenya wa mbere ndokire gwake anjitite kwari kindu 2021 ndokire gwake ndimuhurire thimu iko tuikaraga Shiranga tuikaraga itura rimwe ndimuhurire thimu ngikora agurite mugunda na haha rugongo ngikora agiaka nyumba na nyumba yake ni finishing yekagwo ngikenio ni itura riri ngimura ni ndakenerera itura riri muno na nguhoya Ngai atiriri to ni wi kuria tuikaraga mundu angeita mai umonagiriria kwa neighbor mutarogeraga kwa mundu uri ungi to ni tu plot twa 40 by 60 of no 40 by 50 kuria Shiranga ngimura Ngai agindathima ri ai handu tukugera tu onania he mugunda ri kundu kuria gwitu ri mugunda witu ni munini ti mukinyi wa nika gwitu mucii na tuciaritwo turi andu 10 nuona rugu hau atiri mugunda ndamurire nie kiria kiangenia muno ona ndikomba kugura plot Nairobi ingi ondendaga kugura kundu tutangikirwo ni ngatharirio ngomba kugura guku ndokire tukigura mugunda uyu no anika kuma haha ukinyite rui anyita ngioka ngigura na tukiambiriria gwaka na guku nikuo tukoretwo tugiikara nginya hindi iria kwageire na differences iria ciatumire njigua atiriri handu hakwa kwira mutumia na ciana moimeri nie ni muhuthu tabaguri kire nginya begurengere hau hindi yo mohitanagia na mutumia ciana cia Diana mutumia kana watigana nacio ndari athie na ciana kwiciria hindi iria orite tene muno ori ni muraya ge kanini agathie nako matuku maya mangi mothe ndari athie na ciana acitiga goro guku nigetha ukonifamu ona thaa ici ciana githi citikiri toro ndacio ciana cia toro ici athie wi ha cikaraga na hindi yo tondu we ndwikihota gukorwo wi available ya ni uraithie mawi maingi tariu hindi andigite ka ona bica-ini iri iri tukakwa kare ge kanini kare hindi andigite ri my sister niwe waikaraga na ciana no thaa ici iri ndigite my sister thaa ici kwina muiritu wa wira my brother akoretwo guku to nio maraka ndiragurire mugunda uyu last month uyu wi ha my brother nio maraka na turaina project na kioneki kinene muno haha turaka nduka turaka nduka tondu itura riri andu magiraga indo gatundu we decided twakomboraga muthuri uyu wi haha ri ni murata wakwa twaritie nake angomborithie mugunda ni lease jake nduka tondu nyina muraya turite anjirite atiriri no ende twake nduka haha twikire nduka na twikire nduka ya irio cia ng'ombe ngithie gukombora mugunda haha na muthuri uyu etikirite ri ngitirwo mugunda uyu uyu tunyitanite perimeter-ini yakwa na nigukuonia o hau ngitirwo last month ngiugura last month ungithie haha uroretwo nigukuonia ri na wenda tuthie tuonanie nginya na kamera nigukuonia ri turakoretwo twawikira perimeter na riu kuu thiini ri ni hindi turabangaite uria tukwambiriria gwaka nduka haha nigetha njige nduka na njige nduka ina irio cia ng'ombe tondu uguo niguo turite anjirite endaga right koguo mwatigana nake kana riria mwatuika ati ni mwa separate ciana ndakuaga haya hindi yo kwa separate thia kwao kana thia kwao maita mamwe nathie kwao maria mangi anathie gwa cousin ciake na kwarata haya mucio no waka na waka wi wa nyina wa muraya freezer riu na nigukuria kiuria kia gutonde igwite to radio na ndirarigwo muno wa muraya ogucoka rurenda ku ngei icio ni cia nginyanirio na ni wega o riu ndacigweta ri niguguthereria to nikuo turi ri ni radio ucio ni radio ucio ndu radio na koimite kwa tenu radio wekiri atiriri hindi mwende India ri it was last year but 2023 ngigwa stories yakwa igitindikwo online de India ngigwa stories yakwa tene ndarekereirie family ngigwa ruo muno ngirigwa atiriri magai mafiu ni guku faruthi na mutumia yako aria etigirite Ngai anjire kana ni aria athie gwika shopping nini njikaga ona ngithie gutwara arwaru to ndanathie India gutwara arwaru nie ni ndigaga ni ndeka shopping na ngatiga ni ndamuhe mbeca
Koguo mucio ndurendio. Mucio ndurendio. Very good. Gwada uko. No ndungiendio. Uu ni mucio wakwa wa ciana ciakwa. Ungikiendio na wigwa ni mugunda ungi ndiragura haha. Na ndirakoretwo ndagura ake eno. Ona yo ikinyite oro rui. Na tukambiriria gwikira perimeter. Haria kianda tugekira kiaga ni ngukuonia. Nigetha twakire ciana tondu guku nikuo ciana ciakwa. Okay. Cibatie guikara. Right. Good. Aya, na wagia na Karo. Bakite guku tigo. Haya, kuhitatia kwanyu ni kuo gwatuma kwaga thayo hihi gwaku. Kana riki kiugia gusqueezirio kiigwa biyo kurigana na muratwara na Muraya ri ni urabatara kugera bucungi. Twanahitania na wa Muraya. Na muthuri uria ni muira. Uria. Na Ngai amuteithia ni akwaria. Na muthuri uyo nake no muira. Twanahitania. Nginya rimwe ngaikara thi ngoria wa Muraya atiriri. Am I the problem? Akauga ii ndirakuona ngaga thayo. Jiguaga ni ndire na thayo. Na yeshiragia ngoguo nike. Ndiui. Ndari na thayo ni undu wakwa. Anyita. Ndanoka guku Ngai akanjira ni ndire niki wagira. To ndari na thayo. Ngamwira atiriri angikorwo mabiu ni nguimaga thayo ri. Ndirenda gwitikira umuthi na nikio njugire tuke live. Njitikire umuthi atiriri. Ndanakorwo ndi gitumi kia mutumia wakwa kwaga ki thayo. Koguo we niwe cause yake kwaga thayo. Kuringana nake. Koguo akuona woka akoigua ndari na thayo. Okay. Ungigua ungikora mundu hindire uma na ku auma mukenu ri. Wakinya ti mukenu ri na ndari na thayo ri. No cause yake kwaga thayo. Waigira gwaku ri mutumia mutumia akauma mukenu no waigira aga gukena. That means we woka niwe thina. No wina thina niwe. Koguo angikorwo ni ndina thina ri ngimwira atiriri tondu nie ni undu wa ciana ciakwa ona tungimena atia njira iria huthu ndungiingata andu ana ni undu wa mundu umwe nyumba ino ikaragwo ni andu ana ciana ciakwa ithatu na Triza na nie tungimena na Triza ri no muhuthu wa kuma niwe nini tondu ndimwingata na tondu ndingimwingata na ciana isn't it na point number 2 guku ni ndaugire guku ni gwa ciana ciakwa na Triza niguo koguo angikorwo manini ndiratuma mutumia wakwa gethayo ri maundu maria mangi mothe namo no ni thayo atari no muhuthu kuma nawe muhuthu ndanatuma athuri guku nginya mutungatiri uyu gwitwo Kamori uyu kana mutumanga mwira thie wari na mutumia wakwa igua atiriri niki kiu gitumaga gethayo niki kiu angienda ndimwikire no anatuma murata wake wa hakuhi ungihota kuhingukira ngoro oige thina wakwa na itha wa Muraya nikina na nikio ndimuonaga ngaira ngoro nie ri nie ndanageria gwetha tondu eko ni mwendete ri ndanageria gwetha nginya arata ake aingi muno umwira thii mwarie nake auge niki kiu gikaga ate kimutheinagia akaga kumera reke gwira uma ri ni hita riakwa ria mbere ndiraiguire mutumia wakwa akiiturura online ena ruo runene muno toko ni ukimuthirete na gakona ndekuyaria tathikiriria koiga reke akire no nyende anjire aria ndamuthirete neire ena ruo runene muno ri na ndiraigua atiriri handu ha mutumia uyu akirware ni undu wakwa ri to ndiraigua ona ndiko ni my sister ureiturura oguo ni undu wa ruo ruria na ruo ri no nyende kumuthikiriria tondu ona ndiko ni muiretu wakwa ureiturura oguo ri tuega ngimuthikiriria in fact kuringana na uria mutumia ucio aritie na ruo ri andu othe mabatie kumena othe ndienda gukuona andu othe gutire mundu ubatie riri gutire mundu ubatie gukanyona na mwari wa nyina akene gutire mundu ubatie kunyona na sister na mwari kana sister yake kana mundu wothe kuhiriirie mutumia akene angikorwo ndithikiriirie mutumia wakwa to that extent tareke ngurie haya mwaka guku ni gwetekera kuga arakuona akaigwa uru hindi yo mbere mwahitanagia mutanoka guku ri kana mwigicagiri mwahitania ni akwiraga yo niyo reason kana iyo ni reason yukite of late ni reason yanoka maita maingĩ kwa nĩ twona tahito hetania maita maingĩ na tugakinya nĩ twamenana na tukaigua ta tugutigana no rĩu reason ĩrĩa ndĩronire thaa ici rĩ ngĩigua mũtumia wakwa ndarĩ na thayũ rĩ ona ndanoka haha akora ikarĩte oro haha mũria nĩkĩ akuna oro ũguo ngegeria gwetha nginya ndũ nĩ njarĩtie na no we ũngĩtarĩria no we ũngĩhota gũtarĩria igua atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu no gũkorwo ngoro-inĩ yake nĩ atũraga na ruo nĩ ũndũ wa mũthuri wake kotangĩkĩnjĩtĩkĩria ũmũthĩ njoe kanya kau ndĩmwĩre andekere
Tono gukorwo ruo ruria kana ahingure app ethe counselor athia mwire atiriri ngoro yakwa ni ikoretwo na ruo ni undu wa muthuri wakwa undu anjikire na ndire ndahota no nyende undu ucio ndamwikire ri muru ri utumaga igue ni ndiramuima thayo ri no nyende o ihinda-ini riri one kanya ngoro-ini yake mutumia wakwa oke anjire atiriri undu uria wahitirie ni uyu herera nigetha onakorwo ni nguthii ri ndikanathie ngukuite ndekera ngikuria kiuria giki undekere tu no reke ngurie kiuria giki hindi ya kwira maundu macio mothe ri weta muthuri option yaku yonire ugie mundu ungi nigetha ugie thayu ri we nake egwetha ugie thayu reke ngwire Baruthi ni tondu wa ngucanio nyingi cia mucii ri na gutura ndiciragia niki giki niku guku ndagireire thina ri na niki giki giatumire mucii wakwa ugie na marema maingi uu ri ni ndagire na condition njuru muno na ngirwara murimu wa cukari na ngirwara murimu wa kuhaica thakame Baruthi condition ici ni ikoragwo ciina thina no wage ku understand na hindi iria ciokire ri ni ciandindikire muno andu aria mahaicaga thakame ri ni arakari muno rakari ndanarakara ngaigua gwika uru ngarakara ngaigua ndiri undu itangika ndikwenda mundu wi hakuhi nani na ni hoete Ngai muno na ndahoire Ngai muno ona thaici ndirakaraga ona ndahotire riu kwambia gu control marakara makwa na rimwe ndanarakara ri ndanoka guku ngaigua atiriri ngaigua ndinyararite nyumba ino yakwa kuria iguru biu ri ndamitigite kwi rooftop ati andu no mathi maikara kwi open ndanarakara ngenyarara ngaigua ta ingiguithia kuma kuria iguru ndio ni marakara ndio yomo ciumire ndio ndirenda kuona mundu ukiuka ruhonge wa marakara o guku ukinyita mutumia wakwa maisha ni spiritual ndaingira guku ri ndanaingira ndakinya haha ri ngaigua mutumia wakwa ugite na tutihitanitie kana twarie maundu meri akambata arakarite ngaigua ugambu ngauma ihenya ngahurira muthuri uyu ndanamukiria toroi kamwiroka andu gacima cio maundu mageni hiko-ini citu it happens di njui no gwakwa aca macio maundu marekeka hiko-ini muthuri uyu ri ni murata wakwa muno ri anoka guku akagira mutumia wakwa agathia mena mutumia wake magathii makarara gwake undu ni arakarire na ni araigua ndarenda kunyona Baruthi ndanakinya guku ngaigua mutumia ni arakarire ngona handu tondu ndikwenda kurakara ri na nie ri ngauma ngathie ngakombora mukawa ngakoma ndinathie ni undu wa kwaga mwina gathina ka anger management na marakara macio ri magutindikagiriria nginya ukemena ugakinya to an extent ukona ukaga bata wa muturire kiu nikio kirite mucii witu muno kiu nikio giatumire otwitua kaba wethe mundu ungi wethe thayu ni undu wa conditions ici cioka tondu no igua ndakinya guku gutire na thayu no wanyita tutiraraniria ni tona nina nginya mieri 6 tutekwaniria na nyina muraya for that one I want to confirm how message atiriri ndirabatara kina oya ndirenda kina oya 6 months ni iyo koguo nigetha ukinye gutua matua macio watuire ni twagire ku understandana ni kungiahanikirie undu muru niguo urenda kuona kaba kwehera ngiona kaba nie kwehera na ni ndeherire guku my brother na ndieherire ati ngihera ndenda gu confirm maundu mamwe undu ni wega muno mundu kwaragia horo wa ma ni njukaga na ngona ciana ciakwa
nĩ njukaga na ngoya ciana ciakwa tũgathiĩ nacio. Tareke tũni tũgũka hau ningĩ nĩ gũka hau tondũ na ciũria ciĩgiĩ Maina na wanarĩkia kwehera na wagĩa na mũndũ ũngĩ ũrĩa ũratreat family ĩno rĩu tondũ ngwĩciria kosi nene mũno ya mũtumia gũkorwo na atarĩ gũkũ rĩ nĩ accusations nyingĩ nĩ cia ũrĩa mũtreatĩte na ngwĩciria nĩkĩo gĩatũma nyingĩre hau part ya rĩrĩ kĩrĩa gĩatũma ume gũkũ na ũtue itua rĩa gũthiĩ. Wathiĩ thayũ nĩwonire? No njuge nĩ ndonire thayũ tondũ tũtirĩ twahĩtania, tũtirĩ twamenana na Karoni. Ndiũĩ kana nĩ kũni understand ani understandire, ndiũĩ kana nĩ kũ understandire marakara makwa, ndiũĩ kana nĩ kũ understandire weakness ciakwa. No nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, mwaka wa 2022, 2023, 2024 na this 2025 tukoretwo na Karo. Okay. Nĩwanyita? 2022, 2023, 2024 ona ũngĩrora rĩ kwĩ hĩndĩ nginya ndamũvicagĩra birthday. Nĩtuonete. Ndĩmwĩtage my best friend. Warĩ ũhingarĩ gwakwa. Twakomborete nake harĩa rĩrĩ Kasarani harĩa hetagwo sports field. No ciatũkinyagĩra. No rĩu rĩ ndatũraga na guoya. No hitha hĩndĩ ĩyo tikwenda ona hĩndĩ ĩno ndoka kuga rĩ ndiabatiĩ kuga nĩ kuona ndonire nĩ manithiretanire mũno na ũhoro ũcio nĩ tũkuga ngĩkĩona atĩrĩrĩ ondũ nĩ nyonaga blogger cikiuga atĩ nĩ sneakaga rĩ na ndĩmakonfirmire mũthĩ ti gũsneak ndasneakaga tondũ niĩ rĩ no igua ndauma gũkũ ndathire ngĩkombora Kasarani ũguo niĩ ndahikĩirie Karo rĩu kũu na ngaikaraga na ngana gũkũ Banana. Nĩ kuokire rĩu agĩikara gwakwa niĩ ti gũsneak ndasneakaga kwa mũndũ. Ũgĩcoka ũkĩmũceto. Ngĩcoka ngĩmũceto na harĩa mũgĩikaraga. Haya hau hatirĩ na thĩna tondũ andũ nĩ mahĩtanagia na mũndũ agatua matua make ma kwehera. But in real sense na watiga mũtumia na ciana. We wauma na bitterness na marakara maku mothe na wathiĩ na wetha anja. Watiga mũtumia na bitterness na marakara make mothe ma gĩthemba gĩothe na ciana ciaku. Yagĩciria kũmagera ngero kana egere ngero. Nĩngwenda na ndauri uguo tondũ rĩrĩ kwĩna case ĩrathiĩ na mbere thaa ici ya ciana na mũtumia kũhurũkagio mũthĩ na ngwĩci nĩcio iturigĩte marakara maya mothe ma andũ. Ona ningĩ thire mathiko macio no ndaremwo tondũ ndĩrarumirwo mũno nĩ andũ makiuga atĩrĩrĩ ona mũtumia waku hau nĩho arerekeire. Anyita ndĩrarumirwo mũno na ndikwenda tondũ tũke hau na nĩ marĩ na kĩrĩa gĩa gwĩciria na ngwĩre rĩ mũtumia ũcio rĩ ũcio ũrĩa yũragire rĩ we are related. Ego confirm rĩ ũmũthĩ my brother Amos mũtumia wake wĩrĩga kuona accident na agĩkua nĩ sister ya Monica ũyũ gũthikagwo ũmũthĩ. Etagwo Agnes nĩ sister ya Monica ũyũ gũthikagwo ũmũthĩ. Ũmwĩtaga mama Shalon na mama Jian twana tũu nĩ twa my brother wĩtagwo Amos. Ũguo hĩndĩ ndĩraiguaga ngĩgwetanio atĩ ona mũtumia waku hau nĩho arerekeire rĩ I was feeling as a man nĩ ndĩreĩkĩra iratũ-inĩ cia junior wa Gĩthogoro ruo rũrĩa aragerera what if nĩ niĩ. Na ona ni ndanakinya handũ ngarigwo bata wa mũtũrĩre nĩ ũrĩkũ. Ndanathiĩ gũtungata gatungataga nginya ũtukũ late night nginya andũ makanjũragia ũkomaga rĩ tondũ ndĩrarigwo ndathiĩ kũ barothi. Ũndũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mataraiguana gũtirĩ mũndũ wĩriragĩria gũthiĩ mũciĩ ũcio. Ũguo nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndinoka haha kuga ndĩ mũndũ mwega, ndinoka haha kuga ndĩ mũndũ perfect, no nĩ kwenda kũiga mathĩna makwa na weakness ciakwa mbere ya andũ. Angĩkorwo kwĩna andũ mena tacio rĩ mandekere. Mandekere na angĩkorwo harĩ ũndũ kũngĩhotekeka
no gukorwo na marakara maria na mena mutumia wakwa ri no gukorwo hena atumia angi makoragwo namo ona o mekire kiratu-ini kiu kia mutumia wakwa mamueta sister yake ona o mamurekere nigetha muturire uthie na mbere. Alright, tuma haria ri itanariganirwo no amutigana marakara na probably mundu ni mundu na no kuhiyo na ikinya riu arakinyukirie ri aronire handu hakinya to cio reherie tutiwe cause nene ya maundu macio na ndikwenda kubagweta muno no mundu cio no watigira ciana ciaku koguo no twende kumenya atiriri ni makinya mariku wakinyukirie hindi rio watuika ati na wathie kuria one makuonaga ciana ciaku ni hihi no na ciana ciaku no cionaga atia no mekagira shopping ye niwe uthia kumuona cukuru kandi wa murayai kandi we hihi na karo tondu ingiguite some allegations irahutia karo gukorwo githii kuona ciana cukuru wa matigira nyumba ni sawa mangiaga kindu ri mahuragira u hihi ni uma empawite ati mundu ucio angibatara kindu to nginya atindi akigwetia kwena tubeca amukagira hihi twete uteithio wa ciana ciaku kana uteithio uri ungihota apart from cukuru we mwana ucio ni araria na apart from kuria kwena maundu maingi muno ta nguo na nginya ringi mwana ucio ni aribatara guthie guthaka athia rihirwo handu ni maundu mariku hihi watigirire ati ni megwikika tondu ndaria kiuria kiu deliberately tondu hena ciuria ndiraigwire cia kwaga kwempa mutumia waku agakorwo aikarite o uguo bwa ni makinya mariku wakinyukirie wehera tondu wende wakiona thayo we ni atigwo tari thayo ni atigwo na mbeca ngwire ndu mweri baruthi ri ona ndehera ri ndieheririo ndu itokaga ni njukaga uma ni ati ni njukaga na ni njukaga maita maingi guku na undu wa keri guku mucii uyu ngwire ma na ndiraria nditigirite Ngai guku ndiui kana nyina amurane ari aka shopping nyine ni njikaga shopping guku ni njui gas ni thiraga he mutumia witagwo wa mutua kende mugwete tu ukoragwo haria gatundu na ndirenda muthi ngakuonia na riri ngakuonia na fact na fact ni ici wa mutua gas niguo mutumia uyu ri athoma kanitha wa AIPCA na mutumia uyu niwe uturaga arehaga gas guku tariu gas ya mbere ri ni weno ire rathirire ya muico ri ni weno ndimwandikite atia wa mutua gas gatundu niguo gas ya muico ri rathirire ni weno mweri 7 February etiguo guku mucii uyu na ndiraria nditigirite Ngai gutire kindu atari ni nguraga ona ingigutuma gutire kindu ndoka nakio muthi ona ingigutuma kuria uthie wirorere na andu aya ni magukwira aya ni magukwira guku ni nguraga aya yo ni shopping sure undu wa keri ri ni ndoririe nyina amuraya ni ati angenda ndimwikire undu ni nduraga njiguaga atiriri na gucokia thutha hanini ri baruthi ri hindi no kwagiire na bara cia online ri nyumba yo nikire gatumire njuge ni ngumiendie no ri ire gatumite njikire oguo ri ni we niki ndakorire uhoro wa heanagwo TikTok 2023 ati ni ndateire mutumia wakwa gicagi guku riu na ni ndirakira muhiki haria Ruiru he story icio na kana waciguite 2023 hindi yo ri njekenjarie uma hingure ngoro nyumba yo ri plot yo ndagurite tondu igwa ni ndauma guku ni ndaumire guku ndagurite plot yo thie ngakire karo tondu ni njakeire nyina muraya ku guku ndira kwaria mapiu mune ndira kwaria matheri mundu ko ni judge ani judge na meriko iyo kirega tumbite nyandike ni ngwendia nyumba eno yakwa ri tondu ndi India 2023 ri ndakorire atiriri ndakorire TikTok rugano rwarathiaga atiriri na rwarehetwo no murata wakwa witagwo Githaiga na esi ucio hawi ati ni ndiratesa mutumia nginya ndamutigire gicagi na riu ndirakira muhiki
Kimbo gwaka kwari uhoro wa ma tondu ni ndakaga ndathire ngita Karo onu wega njari uhoro wa ma nyumba iyo indiku haria Matangi ndathire ngita Karo ngimwira atiriri Karo nuona nyumba ino ni uwi turakaga nigetha tuthame Kasarani no riu ndirenda guguthaitha witikire tuoe service tunengere nyina amuraya iyo ya Kimbo okay Karo akirira muno akinjuria ungikoguo niki kaini ri kaini gwaku ngoragwo ndi mundu wa kurugamirira miako ngimwira ihi undu wa mbere uria ugwika no nginya tunengere mutumia ucio nyumba iriku ino akinjira ni sawa muiritu ucio emwega kana emuru aririre wiki ngima no yariraga niki tondu ni aigua atiriri nyumba iria turakaga nake ri yake ri haria Matangi na rucio ri find the fact right rucio ugoka ngutware nyumba-ini iyo nyumba iyo ni ndamigua online ati ni ndirakira muhiki na mutumia akwa gatundu gicagi ngeigua ngikoro mutumia akwa ndakwenda guikara guku ri na ni kugura ngurite na ngakari ko tangikioya nyumba iria ri ndimunengere ngimuruta haha ngimutwara nginya hau ngimura ndirenda wikarage guku undu nyumba ino no yaku mutumia ucio akwa njiririe atiriri ni ndingiringithania guku na gatundu ri kaba gatundu gwira baruthi undu toi na rucio rucini very early in the morning wokira tene ukanjitikiria tuthie ngagutware nyona nyumba iyo nginya umuthi ndiarikirie to fitting tunini na ndiriaingira mundu karumu karia kaharia njari a servant quarter niko ndanengerire mwanake umwe uria undoragira na rucio rucini ugetikira ngutware nyumba-ini iyo wone nginya umuthi gutire nyumba iyo ndiri yagia na ki na mundu ngwenda ku verify I want you ni ngwenda ga verify tondu ndanaigua andu makiuga ni ndatigire mutumia gicagi no nyumba iyo iharia Matangire nginya umuthi ri ndiri mundu waigua ngirakara ngera mutumia wakwa tiga guthii gukombora kanyumba ukaunjaririo no korwo ni unogetio ni nie ri tondu no nguigua uru twana tutu twakwa nyendete o ri angiukira auge ni akwenda guthii kuoya twana tutu tutikinyetie miaka iria ingikara nao niguo katwarie uma ikicoka njigue ciana ciakwa ni ciathie ciakomborerwo kanyumba ni mundu ri na hena nyumba itaikaragwo ni mundu haria ri how will I feel ogo apart from mucio wa gatundu ena mucio ungi no na ngenda guthamira kuo rucio ni ndirera we na ndiraria mbere ya Ngai angenda guthamira kuo rucio na rucio rucini mwitikire andu a Ngai tugekira live hau ni kurega aragire guthie kuria ni ndamutwarire na mutumia wa murata wake ni oi ati ni ndamatwarire kuo mariri one no akinjira atiriri uria mutungatiri Kamori mutungatiri Kamori ndamutwarire augire ate enda guku kurithia ng'ombe na nyumba iho na ni ngagutwara rucio na nyumba iyo ri ni plot igiri njakite nyumba imwe ya guikara haha na thutha ri niho ndakaga rento ni ngorogete imwe ndendaga njake hardware mwena uyu ungi ndimunengere no nginya umuthi mwaka ucio haria warugamire na ni wega aratakwa munduire na uma na korwo ni maheni mutikana njaririe na mukamena biu akorwo ndirauga hena nyumba na hati ni njui he nyumba na ndanamiona Kimbo ndirauga atiriri no na akorwo nyumba iyo ni ikaragwo ni mundu andu aya makamena thairi ukwenda ngagutwara kuo ri ukanjira ngutware okay baruthi nyumba i hau na guku kwina nyumba guku tuli ni kwa nyina amuraya ikicoka njigue mutumia wakwa ni aracangirwo online nigetha akombore nyumba ri atware ciana ciakwa ri ndihithaga mutwe wakwa ku baruthi andu no mahitanie na matigane no ngikorwo muthuri waku ena uhoti wa kunyitirira ri hari batoriku tikaba wire muthuri umothie no ciana itikari thina ndi muoyo haya iyo ni nyumba tugathi go verify rucio baruthi mutumia wakwa kinjira atiriri mutumia wakwa nendete kurithia muno baruthi mutumia wakwa kinjira ndimuigire ng'ombe tukeba tukigura ng'ombe na guku Makuyu cikiaga kundu wega ngenderio ng'ombe ni Kamori uyu mutungatiri
cikiaga production nene na twambĩrĩria kũrĩithia ũmũthĩ gũkũ twambĩrĩirie kũrĩithia 2021 in fact 2021 gũkũ ona itarĩkĩtie mwako nĩ ndambĩtie kũrĩithia no ng'ombe igakoragwo cina production nini nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai arandeithirie ndirahota kũgũra ng'ombe cirauma iria rĩingĩ na korwo he hĩndĩ tũikarĩte na mũtumia wakwa wega nginya nĩ ndĩrarigwo bara ici ciothe ciumĩte kũ nĩ hĩndĩ ĩno na nĩ gũkuonia fact Baruthi ngwĩrire ũmũthĩ ũnjĩtĩkĩrie tu njarie ngoro yakwa nĩ gũkuonia fact na fact yakwa nĩ ĩno hĩndĩ ĩyo ndamenya ng'ombe ciakwa itirauma iria wega rĩ mweri wa December ndathire kũrĩa gwĩtagwo Livestock Dynasties ngĩgũra ng'ombe 2,600,000 600,000 my brother George wa Livestock Dynasty no a confirm ng'ombe 2,300 1,300 ngĩgũra ng'ombe 2,600 Ngai ũrĩa ũraganaga ciĩ gũkũ ng'ombe icio rĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ korwo mũtumia wakwa arĩ athiĩ rĩ aume rĩ na uge ndiramũ empower rĩ ti hinda rĩrĩ korwo nĩ ta last year na kũrĩa January-inĩ rĩ ndiĩ kũrĩa ingĩrehitha tondũ ũcio warĩ ũhoro wa ma I was not empowering her na nĩ kwenda gwĩtĩkĩra mahĩtia makwa hĩndĩ ĩyo ndiamũ empowerĩte no thaa ici rĩ Baruthi rĩ ũyũ nĩ mwanake wakwa wa gũkama ũyũ nĩ ndĩmũrĩrie roha mũrie kĩũria we nĩwe habari yako na uongee kwa sauti ndimuonanie hata kuja hapa unajua ni vizuri watu wakuone ni wega nduma ni wega huyu ni mwanake wakwa no mwanake ũrĩa ũkoragwo wĩ wa gũkũ wa wĩra rĩ na nĩ ngũgũtwara na ndiĩ kana raifu ĩno no ikũrũke oroho nitoka bioho ndĩrenda ũmũthĩ to find fact right ona ndiũ rĩtwa rĩake tondũ ũyũ rĩ aratigirwo nĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Paul mwanake ũcio wĩtagwo Paul niwe ũrĩithagia gũkũ but akaacha huyu ameachiwa na rafiki yangu anaitwa Paul kwenye ni wapi hata huyu ni wa Uganda na pia Paul ni wa Uganda haya ndenda rĩu mũrie ciũria Paul huku kuna ng'ombe si ndio na sio ni ng'ombe ngapi ya kukamua ni 3 haya wewe ndio unakamua asubuhi ulikamua lita ngapi hizo ng'ombe 3 zote asubuhi tumetoa 24 na hiyo kukamua chuoni hiyo lita 5 tumekuja 28 29 hapo haya mchana tumetoa 19 jioni chuoni 10 hiyo ndio lita bana murie wega tugitaraga etiguo asubuhi ulikamua lita ngapi zote asubuhi 28 liters si ndio plus mchana 19 zote tatu akakamua 19 liters haya chuoni 10 plus 10 jioni hiyo ni lita ngapi 57 liters huku maziwa mnausanga pesa ngapi badege lita bea cigana 50 lita ĩmwe gũkũ rĩ mũtumia ũcio rĩ ng'ombe ici rĩ mũigua ũmũthĩ tu ciakamwo na citirĩ na cumbĩ cumbĩ ulinunua haina ciakamwo nĩ ndĩretĩtio ira ndĩrariganĩrwo ciakamwo lita 57 rĩ times 50 nĩguo icio nĩ mbea cigana no 57 liters na bado umepea dama tutoe dama tutoe lita 8 sababu ya dama na kutumia hiyo 8 asubuhi dama 4 chuoni 4 kwa hivyo lita 49 isn't it tutoe lita 2 ya chai asubuhi minus 2 liters ya chai si bado wao wanatumia so tuseme leo pekee umeuza lita ngapi 47 si ni ukweli na 47 liters wanauzanga na 50 nataka uone 47 times 50 kwa hivyo bibi yangu o haria ari mutumia wakwa o haria ari umuthi wika ni aingĩria 2,350
Okay. Haya, sawa. Ndirenda gukwira baruthi na mutumia ucio wakwa ri ona mutumia wakwa ndaciri rita ria mbere ngaraciria ria keri ndirenda riu a confirm kana kuma riria thi yombirwo kuma riria ndamuigeire ng'ombe icio nindi ndamwira nengera ciringi ona imwe igie iria nindi ndamwira mbeca icio ri nicio cikuriha mundu wake wa wira kai atumia maheagwo mbeca nyingi atia ngiurie irio cia ng'ombe ri nyendagerio ni mutumia witagwo riri Esther akoragwo haria Juja oka haria endagi taru muthenya wa muico ri etagwo Esther wa Taifa Sacco. Okay. Esther ndenda nguonia ndu ni wega rimwe mundu akaragia ma Taifa Esther Taifa poa ona ndimwirite no ndimuhurire ndititha thitetigitie ona ngikorwo muhiku. We are fighting the fact light akorwo ni akuoya ri uigue guku hi Esther ndakuhurira pole na ndakuhurira thimu utuku tanjira irio iria wiriga kurehe guku gwakwa ri ciari cia mbeca cigana ciari ngonia cigana ciari thank you 47,000 na twarehete ngonia 15 isn't it 15 thank you good night thank you jetha ni ukajetha rucio thank you okay no igua irio iria ndagurire last month ugo bia icio cia iria ticio iragura irio ndakwira o mbere ya Ngai baruthi ndaiguire atumia makiuga marenda ku empower mutumia wao mutumia mwenzao nie no nyende ma empower no maka empower ga mutumia uria utari empowered kana ako ni kumu empower ri maka empower ga mutumia uria ura deserve ku empower no matika mu empower ngirumagwo no nyita no igwa irio icio cia ng'ombe na mutumia ucio wakwa no confirm angikorwo ndana mwira nengera ngiri imwe ya irio iria riria urendirie a confirm angikorwo ndana mwira mbeca icio nicio cikuriha mwanake wa wira a confirm angikorwo ndana mwira mbeca icio nicio cigwika shopping let her confirm reke nduike judged na judge na kihoto. Right. Haya, icio ni ng'ombe kwena undu ungi arekaga kana ekaga ni turambiririe project yake na niwe kunjira na baruthi reke nguonie fact umuthi ndiwigirire atiriri turaria uma utari na marakara niguo nigetha riri akorwo ni nifirite ta muthuri ri nifiru ta muthuri no ndikahurwo na hurwo na fact ke nguonie baruthi tu mweri wa kaigana tu mweri wa iri tu mweri wa keri ndenda nguonie baruthi ona ndenda gukuonia katambiririe riri katambiririe conversation itu ya 31st January 31st January ri ti wiki taigire thiru ni ikigire thiru 31st January ri ndari kuria Mombatha wira wa Uwezo anyita twahinguraga nyumba ndirakeire my mother and father in law mamu wao mweri igire mweri uyu date 2 of February nina muraya niwe uyu haha kinyandikira ni guthoma thoma hai ndukindumire kindu ndirenda guthie keno ni kwao no anyita ngimuhurira thimu tukiaria koguo tutiacokanirie na message ngimuhurira thimu tugika atia tukiaria thoma eno eki ya kiriro kama hakuna kazi akilipa huyu fundi aende nyumbani aende home akiwa hindi yo ri hindi no kama hakuna kazi akilipa huyu fundi aende home akiwa ni fundi urairiga mugunda uyu na title ti ndingirite ritwa-ini riakwa tutirikitie nginya transfer na ha ni project reka ni gukuonia fact ondo ndu marauga atiriri ni ndiracenjia ni ndirahenania na ndingihota ku empower mutumia wakwa niguo haya sawa ngimuria mtu wa mawe alikuwa amesema analeta leo nanyita tondu ndero fundi ndari wira akileta atarudi niwe wanyandikira nathoma tigerie guthoma akileta atarudi anaonekana hana amani tangu jana sijui kwa nini akikwira do that please good ndimurihe nigetha atige guikara guku tondu uyu niwe urugamagirira mwako uyu ni my brother
Ndiria guthendera aka kuria guthendera aka niwe rugamagirira. Okay. Yeah. Haya, ukimwera Abia Kumeia nimemtumia 10,000. Kumeia ni huyu. Okay. Nuranyita. Hindi no mweri cigana brother. Kumeia ni your brother. Ni my brother huyu. Okay. Nowe munini, nowe munini harĩ niĩ. Okay. Haya, Abia Kumeia nimemtumia 10k, amlipe hiyo ingine nitamwekea kesho. Kesho. Absolutely. Ndĩrenda muone mutumia wakwa. Ucio andu marauga ona tutiaranagiria. Neno ni conversation yake na mutumia wake. Na namba ukonfirm ne ya Triza. Eno. You know niwe gatu maka get fact. Right. Nigetha makinijajiri, makanijajaga uma. Haya. Friday 31st January, thaa 10:07. Kwa mambo iko sawa but cho aki hindi no ri turathie kuhingura nyumba yao ya kwao mucii mweri 2. Friday ni mweri 31. Saturday ni mweri 1 na turahingura nyumba Sunday mweri cigana 2. Okay. Ndie kana wanyita akinjira ko nyumba ni njega tondu niwe ndatumite na ngucokie thutha ri he hindi wanyonete na ciana ciakwa ciothe Mombatha na we ndari ho twacireire haha na muthuri uyu eho uria muthuri no confirm akinjira handu ha uhe mbeca ici thie Mombatha ra hari ko tangenengera mbeca icio ukwendagai nie ri thie nacio gwitu ngarikie nyumba oro nyumba yo twamiambiriirie kahinda kanini thutha thie ngamirikie nigetha aciari akwa mathame ngimwira ni wagiciria wega no twanari tuharirie ni nguthie naki nikio ndathire na twana twakwa tuothe Mombatha no mutumia ndonekire we nake anjirire atiriri handu hatuhuthire mbeca icio na ndiraria ma mbere ya Ngai nditigirite Ngai na muthuri no wa confirm. Okay. Tondu twari nake ikarite haha ngimunengera mbeca ngimwira atiri mbeca ici ri thiurikie nyumba nigetha aciari mathame na ithuĩ tuthie Mombatha. Hau gade ndono na makinjuria Trizeku uhoro ucio niguo kwari. Okay. Haya, ukimuria ikoje? Very bad. Tutafanya aje? Ndio ni ndamuria. Akikwira unajua ile tu ya kitambo hiyo ingine bado. Koguo ri tondu twajete kioro no twamenana ri kegutariria nini twamenana ri ithu twamenana ni ri kurugama ndoga magia project ile nyuma nayo ginya kwao ni twakimenana ndio gukwira atiriri nyumba ya matangire ni ya thutha. Okay. No ndarakarire ngitige iyo yakwa ndakaga takirakara ndirakira mutumia na ndimurakaru my brother ni marakara makuaga na magi sasa. Aya, food Saturday 1st February nyobera higuro 2nd no day message ya 1st February food ya guku ndikumenyaga nie hindi yo ri ni guku riu. Okay. Kuria kwao ni kioro ni turekire tugire twake nigetha tukahota kuhingura nyumba Sunday ya 2nd na kuo guku food no mwaka uyu uri wa mugundo uyu ngiri guku turaka dukari na tunyumba twa gukomborithia ni gukuria fact na tunyumba twa gukomborithia mwaka no urathii na ki na mbere. Haya, ukimwira no problem anajenga akikwira akishoka ikwira yule fundi wa maji mwambie mawe ilikuja basi ukimwira sawa. Saturday first hiyo thaa 10 akikuria muliongea na Paul li ni muruti wa wira ucio. Okay. Hindu ni muri cigana baruthi 1st of February ni mwaka uriku oyo mwari uyu ici ti message cia tene. Mwanake ucio wakwa wa wira ni ajira atiriri arenda guthii Uganda kugeithania tondu na mwaka muguku na ndari athii. Okay. Koguo arauga atiriri muliongea na Paul anasema eti anataka kwenda nyumbani muhenererie. Thoma. Muliongea na Paul anasema eti anataka kwenda nyumbani muhenererie athie Easter. Haya. Okay, mushokeria acha nimpigie. Si ndio? Hindi no turaria na mutumia ucio na ni mweri cigana 1st February Saturday demwe na dakika 9 niguo. Haya, Monday 3rd akikwira yule mama ulisema unasaidia ako hapa unaona aje? Right. Twathie kwao kuhingura nyumba ri he mutumia maumite nake guku. Okay. Na mutumia ucio akihoya uteithio tona indiari na mbeca hindi yo ri ndio twi kwao mucii. Okay. Ngimwira atiriri tondu ni mukire na wa muraya ri ugwathie gwakwa rucio ninga gutumira kindu anyita. Yes. Ngimwira atia nitakutumia kitu umpatie niraigua ndirahota gusupport mundu ungi gwakwa arehetwo ni mutumia wakwa no ni ndingihota gusupport you my own wife. Haya, Tuesday 4th February I'm not feeling well on my way to St Jude. Ucho ni mutumia wako. Absolutely. Edo ni mweri cigana? Mweri 4 February Tuesday. Mutumia wako njira ndaraigua wega.
na ayerekeire ku thibitari wi hawe wetagwo St Jude ngamwandikira atia Guy what's up ehe aya the fourth yo thaa 7:53 ukimwira simu yako haiendi through agikwira atiriri ta ndumira kindu ngure ndawa ingi ndaga guku ukimucokeria sawa gituma niranyita hindi no ajere hindi ndakuiguaga wega ndamwandikira simu yako haiendi through to ndirageria kumuhurira tondu ndi concerned ta mundu na ndingienda mundu one uru anyita na niho acoka arikia kinjira ndimutumire mbeca cia ndawa atekete atia atanona tuthie na mbere kimwira sawa Friday 7th February thaa 7:41 muliongea na Francis Wakuku riu muthenya uyu uri thiku ciothe ndiciuitaira twi mathiko-ini kwa ndama Friday nona mwanake uyu turari guthi kuhurukia uria utaga wira kwa ndama Evans twi mathiko-ini nirio mutumia njuri atiriri muliongea na Francis Wakuku Francis Wakuku ngimuhurira thimu thaa ici no a confirm dina guku haha turagurire na mutumia oro ucio guku 300 na ni guthii guciona gutana uma guku ndukaume guku na rore kana ndirekirire ira guku 300 ngimwira atiriri we akinjira atiriri ngai kai wagura tunini ngwiciragia gwika atiriri ukugura cirarekia nigetha nyendie matumbi ciguragire ki irio no anyita no ndambire kugura 300 tucui na ni tucui tunene riu no akingimwira atiriri tuguthie ngura ingi 200 gwi Francis Wakuku no anyita ndina kiji nyingi muno ha Francis yekirite guku nyumba ria ihare turakire ya ngukuri na na unduka ume guku tutathiete hau ucione na wone ng'ombe kana ni hindi ndagura ng'ombe icio thaici nyumba yo ri twikire kiji icio twikire nguku ingi 200 nigetha ici ciarekia endia matumbiri akahota kuhe tutuki irio nituraraniria but nimemwambia alete next week ndio kwanza nimalizane na pick up good na wamushokerio go ndigimwira atia ndrenda Francis akarehe nguku next week nigetha ngoro ndarikia na ki na pick up yake ngwire no muthuri uyu makiaria na mutumia wakwa December ri Faru dirira gukwira ma no muthe ngurire gukwira matakana makiaria hana mutumia wakwa ri mutumia wakwa mwirire ati nene guka gucokera haha ndehita na ngai tondu muthuri wakwa ni aretikirire kuni empower December mweri 24 ngakorwo ngurite pick up ngeigua ndaigua ngiuga atiriri agikorwo mutumia wakwa araugire akwenda kugura pick up iyo ni ngumu surprise ngimuhurira thimu ngimwira atiriri ni ndiragurire pick up agikena mena my brother uyu ni makana tima uri ukuri uyu ni my brother riria oririe riria ndamenyire ni pick up arenda ri nigetha ng'ombe ciake tondu ni nyingi agatuagira ri ngimenya na ninjire ria gwika njega ni gutigirira ni ndamu empower na pick up iriku iyo riu ri nikio muthenya ndiramwira atia haya wamwira but nimemwambia alete next week ndio kwanza nimalizane na pick up haya message ile rumirire ni ya confirmed shillings 250,000 sent to Resma Commercial Agencies na date yo ya mweri mugwanja wa iri na 559 besha ngiri 250 gitumira ndatumira message mutumia wako ya kideka ngiri 250 ndari ha ngiri 250 cia ki pick up mweri cigana mweri mugwanja wa iri ni uraigua mutumia ita empowerga ndenda gukuonia sense mutumia ita empowerga mutumia utari na mbeca ri ndari ha ngiri 250 ngari ri iria ndiramugurira ya gukuaga mahuti ri ndoya iyo ni balance ndatigitie kuria kwa Resma Motors Nakuru ano ma confirm ndagura ngari ri ngirwo ngimera ndirenda kuma yume kwena thiri ndatigitie ngiri 250 ndoire ngiri 250 ngiriha ndariha giforwardira mutumia wakwa message ya mbeca iria ndeka atia ndariha ngari ya gwika atia ya gutwira niguo anyandikire atia na ukimwira tiriri unaona ile nilikuwa nimebakisha nimelipa yote leo gari sasa haina deni akiuga wow niyo kedimietereire muno good job dear
Hindi no uracokia ni mutumia wako mutumia ita empowerga no ni ndiramwira atiriri uguo niguo ndagwikira tondu ni wega andu makajanjagi mundu na makamujanji na uma isn't it thie na mbere ukimwira atiriri kihaku rangi na ikirwo maguru by next week itakuwa huko home dereva nimemwambia aipeleke garage direct akinyandikira atia hapo sasa mutumia wako aikira ka emoji kena wendo kena tugoro twa wendo nu wanyandikira mutumia wako empowered kana utari empowered haya thie na mbere Tuesday 11th February hai hakuna chakula ya kuku. Hakuna nini? Chakula ya kuku ni chakula ya watu. Asa mundu no ariganirwo ni kuga gutiri na irio ciake auge gutiri na irio cia guku no jokeria ta muthuri asa nguri ni conversation turaria mundu no ariganirwo ati gutiri na irio ciake auge gutiri na irio cia guku asa thie na mbere na please lipa huyu fundi aende home from Friday ameshinda bila kufanya kitu kama hakuna job lipe aende ukimwira hai nimeambia Kumeia aende nitawalipa kesho that's the direction ya last week tahebesha ngurire shiro tracksuit ya shukuru guo na dress zake ni fupi sasa niko kwa market no igwa akejira mutumire besha ngurire shiro ke tracksuit na dress ngimutumira akejira atia thanks akejuria atia mambo ya pickup imefika wapi ndenda farudi twarie fact niguo mambo ya pickup imefika ngimwandikira atia iko garage acha watengeneze ndio wameanza rangi akikwira sawa still waiting niguo Friday mweri 14th na gwete ni thashigana tondu Friday kole kwa Valentine dai 10 Friday muthenya wa Valentine akikwandikira haya a very big surprise thanks agikira kagoro ndake na muno arehe mahua male na niguo ndakumona tundiga ni makinyire acha gutwikaga matiakinyire iko wapi hiyo card kulikuwa na card maana nimo mahua male marutire bara icio cio gutwikaga ndatwarire kundu kumwe nimo maya tarura card hiyo kwani ulitoa card hapo card hiyo ni edho eho na ilikuwa hapa kudile thine magena hau maana nimo mahua mahua ndahurire miritu witagwo Purity maya ndio nona ni mambitie kuhoha nimo maya ti kugura ndagura mangi tha ici ndahurire miritu witagwo Purity ngimura ndire ndaiheo maita meri na cigana ni indo ciothe ngimwira ndirenda riri mahua na njikirire indo cia uthiu cia tumia akwa igana eri Karo na Triza niranyita na ndera Purity oguo ri Purity oguo no gwekire kenyana kana nguona message itu na Purity ngibanga uhoro wa mahua maya nirajigua nyona kana nguona message itu na Purity nona riu haha ni kujira njira ni ndariha paid for 2 ni ariha mahua meri kesho you will advise on delivery nanyita ndino lini Friday that is on Friday akejuria hai tuleta wapi ngimwira acha nifike Thika Road nishapeana kwa yua no omaega kwa yua mabibi mabibi okay haya mahua nde meko ate ni maneano anyita na tukiaria wega muno na muthenya ucio ri still tukihuranira thimu riu ni Friday tukihuranira thimu na Triza na tukiaria nginya uhoro wa ngari na hindi ndathiaga wira gwa Petros Dermatology haria South Sea na ngimwira ndathie wira akijuria wathie wira ni sawa na njigua uria ndacokire kuigua
ati mutumia wakwa arutwo githaka akienda kwiyuraga ndirĩ nda understand tondũ nĩ tũkwarĩtie nake mũthenya ũrĩkũ after gũkinyĩrwo nĩ mahũa nĩguo riboti ya gũkinya na anyandĩkĩra message njĩra nĩ mũkenu niĩ ũrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ arakara na igua no eyurage kana ore kana ume gwakwa nĩguo itarĩ ndamenya na nĩkĩo ndoka haha ngwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo mahĩtia makwa nĩ kũmũgũrĩra mahũa tondũ no korwo nĩmo makĩrehire thĩna tondũ tũtiuma na thĩna hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria nawe tondũ wathoma conversation ĩrĩ he handũ hena thĩna angĩkorwo mahũa nĩmo matuĩkire thĩna rĩ ndakĩndekerei atige kũnjambia na gũkũ atige kũnduta nguo atige gũtũma njĩragwo atĩ nĩarenda mũtumia wakwa nĩarenda gũcangĩrwo agĩcoke mũciĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mahũa nĩ mahohire reke tũmate haya matingĩigana na ciana tareke ngurie kĩnjoke thutha hanini muoyana na Karo rĩ mutumia waku nĩ kũigua iguire kana nĩ kũmwĩra wamwĩrire mutumia waku Triza nĩ kũmwĩra ndamwĩrire nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ĩmwe oni na ngwĩre ũndũ ũtoĩ rĩrĩa twamenyanire na Karo rĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ mahĩtia marĩa ũgĩka manene mũno nĩ kwarĩria nyina wa mũraya tondũ mĩario yanyu mĩega kana mĩũru nĩ ĩkaruta mbara ngĩmwĩra oya 2023 ngĩmwĩra ndĩrenda woe namba ya nyina wa mũraya ũmĩ block hĩndĩ ĩyo nyina wa mũraya ĩtaga Triza mũraya Facebook ngĩmwĩra ndĩrenda block account ĩno nĩkĩ tondũ ndingĩenda gũkagĩa na conversation between atumia acieri nĩ marĩ maria kuma hĩndĩ ĩyo na thimũ niĩ ndĩrenda gũkwĩra mbere ya Ngai itagũtetera mũndũ kana ũrĩkũ Karo ndarĩ namba ya nyina wa mũraya ndarĩ namba ya Triza ona hanini na akorwo nĩ arĩ gũkũ gitĩ gũtirĩ athuthuria thimũ icio cia ndĩrenda ndĩcioe ndĩcitware gwa CID cirorwo nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno barũthi njiguĩte Triza akiuga nĩ arumirwo nĩ Karo ndĩraiguire ũru ndaiguire ta ngũgũrũka nginya ndĩroria Karo why wamũrumire rĩ ndĩrenda menye ona ũmũthĩ ndĩrenda kũmenya uma angĩkorwo he mũthenya ũmwe angĩkorwo nyina mũraya na ka message kamwe tu karĩa andĩkĩirwo nĩ Karo kau kamwe nĩko ndĩrenda akorwo nĩ ahũrĩirwo thimũ akorwo message ĩrĩa andĩkĩirwo rĩ nĩ abutĩkire rĩ anjĩre thimũ ĩyo andĩkĩirwo nayo niĩ ngũrĩhĩra nĩ ndĩ arata akwa makoragwo gwa cyber crime mathiĩ marore message icio cierĩ thimũ ĩrĩa yanahũranĩra angĩkorwo kwĩ handũ manacemania magakonfrontana makĩmena na eri magĩcokanĩria nĩngwenda kũmenya tondũ ndingĩrũgama Karo arume Triza mũndũ ũrĩa wanaruma Triza rĩ gũkũ rĩ ona mũtumia ndĩronire haha akiuga nĩ ũramũcangithĩria rĩ atũraga mũnyenyaga akiuga atĩ ndoĩ kwĩhumba na ngaiguaga ruo mũno na kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndĩmũblock arumĩte mũtumia wakwa online atĩ ndoĩ gwĩkĩra nguo njega nĩkĩo ndamũblockĩire na ndiamũblockĩire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ ũndũ nguo cia mabiriri no cikorwo citirĩ na ũkĩrĩ na ũthaka ũrĩa mũndũ angĩenda gũkĩona no icio nĩcio cia kanitha itũ kĩngũri kĩũria gĩtarĩ kĩega mũno ndaiguire gũkĩrwo he mũndũ amwĩrire atĩ amba njika ndĩrethambaga ngania nungaga ndakwĩra mbere ya Ngai ndĩrenda kugĩra haha barũthi angĩkorwo hena mũndũ wamwĩrire ũguo mũndũ ũcio ni no nyende kuona uma akorwo hena mũndũ wamwĩrire ũguo ma nĩgetha tũtikahũre mũndũ na akorwo nĩ maheni na tũtika protect mũndũ na akorwo nĩ augire guo angĩkorwo mabiũ ma nyina wa mũraya Triza my friend icio nĩ allegation nditũ mũno angĩkorwo hena mũndũ wakwĩrire ũguo ndĩho gũprotect ta your husband ndĩho gwĩka anything ĩrĩa ingĩhota gwĩka ndigĩrĩre nĩ nda protect mũtumia ũcio wakwa angĩkorwo wĩna uma atĩ harĩ mũndũ wakwĩrire ũguo my friend ndagũthaitha ona angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie ndekera no wambe ũnjĩre tu na ũnyonie uma ngatua cira wakwa mũthenya ũcio na gũtirĩ mũndũ wĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũtakamenya atĩ mũndũ ũcio nĩ aimire mũtumia wakwa gĩtĩo na nĩ ndamũima gĩtĩo angĩkorwo nĩ ma na ndagũthaitha na ma ndĩtigĩrĩte Ngai angĩkorwo nĩ ma hena mũndũ wakwĩrire ũguo
Jariria ta muthuri waku. Ona ngiko ni uthuire atia. Jariria tu. Okay. I will protect you. Haya. Na nigukuruirira. Yeah. Ciana ciaku ciona maita maigana he mweri? Ciana ciakwa nĩ ndĩcionaga. Na ndakũri ciũria ici tondũ nĩ ndĩronete irigizĩtwo. Nĩ ndĩcionaga. Ciana ciakwa nĩ ndĩcionaga piu. Nĩ ndĩcionaga. Either nĩ njokaga rĩmwe wiki nĩ ngũka weekend na ngatigĩra ndona ciana ciakwa. Na niĩ korwo baruthi harĩ kĩndũ nyendete nĩ ciana. Ciana ciakwa nĩ ndĩciendete. Tondũ na ire ndĩronire iyo Sunday ndatindire nacio. Ngai nĩ mũira atĩ nĩ nyendete ciana ciakwa. No mũtumia wakwa nĩ oĩ. Ndangĩnjambĩria kwaga kuona ciana ciakwa. Anajua. Tona kona differences nake. Na mũciĩ andũ mena differences matihotaga gũikarania. Okay. Matihotaga gũikarania na gĩkeno. Ugire Karo nĩ mũtumia waku na Teresa nĩ mũtumia waku. Koguo that means wĩna atumia erĩ. Ndĩna atumia erĩ tondũ nĩ wega njuge guo. Na atumia acio erĩ gũtirĩ handũ mangĩranganĩra. Kwĩra uma. Teresa nĩ ahari atiri atia wamwĩra kwĩna Karo tondũ mũtumia ũrĩa hihi wokĩte mbere. No gũkorwo kũrĩ kĩo gĩatũmire ndiũĩ. No gũkorwo nĩ kĩo gĩatũmire arakare mũno. Ndiũĩ niĩ. Tondũ tũtirĩ twagĩa na terms njega. Kuma hĩndĩ ĩyo. No rĩu rĩ he maũndũ matangĩcenjeka rĩ. Maũndũ matangĩcenjeka rĩmwe nĩ njũĩ. No gũkorwo nĩ maritũ. No wĩtĩkire gũikara na mwako matingĩka atĩa. Matingĩcenjeka. Anyita. Wendo ũyũ wanyu na Teresa rĩ. Ndũkuona ta wĩna mageca nĩkĩo kĩratũma mũgĩe na differences nditũ nginya ikaingĩra social media. Ũgakorwo yes nĩ ũrauga nĩ mũtumia waku but we mwenyewe nĩ arafeel ta mũtumia waku. Nĩ arafeel arateithio hihi nĩ ũndũ wa ciana kana nĩ gũkorwo mwena ciana nake. Ta angĩheo space ta hihi aronekana ta angĩenda kũheo space aikare wike. Mũkorwo atĩ ũhote kũhe attention mwena ũrĩa ũngĩ no mwena ũrĩa ũrateithia ciana. Rĩu rĩ. Reke ngwĩre my brother. Because kĩũndũ gĩkĩ kĩhota kwaga hihi kĩhota gũikara gĩgĩcokagĩra tondũ hihi nĩ arafeel ũrĩa ũngĩ nĩ aratuga mũtumia mũno gũkĩra we. No nyendete rĩrĩ. Maũndũ macio mothe matigũcũbĩrwo na gũkũ barabara. Matigũcũbwo nĩ niĩ kũrumwo. Magũcũbwo nĩ niĩ gũka. Tũikare thĩ twĩrane atĩrĩrĩ. Ũũ nĩguo ndĩrenda. Nĩũranyita my brother. Na nĩ tondũ wa ciana ciakwa rĩ. I'm ready to adjust. No gũkorwo ndironaga ciana ciakwa maita no gũkorwo ndĩracionaga maita merĩ. No ni increase ndĩcionaga maita mana. No ririkana na kũrĩa kũngĩ ndĩona ciana. Ona cio no cirakĩbatara kuonwo. Eguo. No hote ku adjust. No para icio ciothe twarũire na gũkũ barabara rĩ. Twaruta na nguo rĩ. Citigũsolve maũndũ maitũ ma gũka mũciĩ kana kwaga gũka mũciĩ. Yeah. Okay. Ũguo angĩkorwo hena mahĩtia meho rĩ. Angĩkorwo hena mahĩtia meho. Teresa. Ũka tumarie. Nĩ tondũ wa ciana citũ. Kairĩtu karĩa gaitũ kanini gũkũ rĩ. Kena mĩaka ĩna. Getagwo Esther ndĩkendete mũno. Nĩ hĩndĩ gakoma. Kana kauta rĩu kuma Friday gatiriko na mamu wao. Aikaraga na mũirĩtu haha wĩtagwo Nekesa. Wa wĩra. Kairĩtu kau gatirabatara mamu wao. Kaĩ mamu wao atangĩgĩũka ĩ. Oke tuĩ. Na niĩ ndĩragũthaitha ndorete kamera ĩno. Maũndũ macio mothe andũ arĩa angĩ mothe magũkwĩra ũthiĩ. Harĩ mũndũ ũradakarire mũno njiguĩte akiuga atĩ woi Teresa uma bed sitter. Ti kũhũthia na nĩ ngwenda kuuga andũ a Ngai. Ti kũhũthia ndĩrahũthirie bed sitter. No nĩ gũthaitha ndĩrathaitha mũtumia wakwa ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Mũtumia wakwa tiga gũikara na kũu. Mũciĩ ũyũ akorwo niĩ nĩ mũru rĩ. Nĩ ngũkweherera. Akorwo nĩ wĩra ũrenda gũthiĩ gũikaraga ũrutagĩre Nairobi rĩ. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda. Ngari yake ĩ haha. Na nĩ ngũkuonia. Ngari ya Teresa ĩ haha. Maraugire nĩ ngũrũ. Maraugire ndĩraiguire kwa atuĩkire ngari yake nĩ ngũrũ na nĩ ya rũni. Ngwenda gũkwĩra baruthi mbere ya Ngai. Ngari ĩyo ndĩrĩ rũni ona ciringi. Ngari ĩyo ti ngũrũ tondũ nĩ KDJ. No gũkorwo no kũnyiha ĩ nini hanini. Na no ĩgũkĩneneha. Teresa niĩ ta mũthuri waku. Niĩ ta mũthuri waku ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ũka. Maũndũ marĩa mothe ũngĩenda tũcũbĩre. Tũtikũmacũbĩra na kũu. Ũgatũmacũbĩra haha. Tondũ andũ arĩa amwe mararĩria mũtumia ũcio rĩ. Na niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩna bata nakĩo na tarĩu no gũkorwo mũndũ no eciria atĩ kana ngorera mũtumia wake acoke. Atĩ tondũ nĩ aracangĩirwo kana nĩ arĩ apana. Kũrĩ andũ maroiga atĩrĩrĩ. Mũno ũra focus na kwĩra mũtumia acoke nĩ ũndũ wa hihi mawĩra marĩa ũrutaga. Ndũkama lose. That is according to
hihi meciria ma uria andu mangi interpret bishari ona mawira timo icio tondu mawira macio ndutaga nani no njige wakwa na ndiurutage ngatwaria uma no riri ndiguaga atia baruthi ngicemanira ngigua mutumia wakwa aikaraga na guku Kasarani nikanyumba ga gukombora nena muciĩ wake agikona indiramuima thayu akaigua ndakuhota guikara muciĩ ucio Triza coka guku na ujire ndikanoke tareke nguri ndikiriria ndira Triza atiriri coka nyumba ino ucoka unjire atiriri na no kanjitira thuria yothe nginya Kamori na ari angi unjire kuma umuthiri heaga ciana irio ikaga maundu maku no kundukana coke ukagokona ciana ciaku wika atia we uikare no aikare atiriri ndikienda mutumia turite thina nake ri njikuage atia arathinikira na guku angenda ndimwe empower mo angikorwo na business idea angenda ndime implement I'm telling you niĩ ta muthuri waku ndorete haha Ngai nĩ andathimĩte ũkangwe empower muciĩ tiga guthiũkĩraga andũ magu support ũndũ ũrĩa muthuri waku angĩhota Triza ũkangũ support aya kihiko gĩkĩ kĩanyu na Triza rĩ is it comparable na kihiko kĩanyu na Karo in terms of maiganania one Triza angĩkwenda full time nĩ kuga thaa ici ndangĩkuona tondũ wĩna mũtumia ũngĩ and she knows that no rĩu rĩ ndigũgĩconoka mũno ngĩkũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio angĩgwo tondũ you see one niwe wa choose kuma wathiĩ nĩguo ti kũiguithanĩria mwaiguithanĩirie atĩ ume ũthiĩ niwe wa choose kuma ũthiĩ mũndũ ũcio angĩgũbatara full time angĩka atĩa no nginya onake agĩtuĩke considerate ona ũcio ũngĩ nake no nginya agĩtuĩke considerate okimenya atĩrĩ no ũkĩnjage full time eto no gĩthiĩ wikare kũrĩa thikũ 25 gũkũ ũke ithano itugo ndĩroiga no gĩtuĩke no matuĩke considerate akiuge atĩrĩrĩ handũ ha tondũ ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramũbatara rĩ nĩ mũndũ no ũmwe tũgĩtĩkĩre atĩrĩrĩ gagĩkuonaga thikũ cigana ona nani kũrĩa ũrĩa ũngĩ gakĩmuona thikũ cigana nĩ kana wanyu ũcio nĩ maũndũ tũngĩsolve ithuĩ ene gũkũ koguo mutire mwacovu tutire tuikara thi na no kone mamwe ma maria riu ni ndoka guku ri ndoka ndakarirwo ngarigo ndagira ki bado ngiciria mundu ni arabatara kuona muno hihi tondu he maundu riu nake ndungiciria tondu wi murakaru wakora mundu murakaru naye warakara ungika ati ungi baruthi ndo gukuria atiriri no tareke nguri totori hatarume we ni wonire thayo niguo we ni wonire thayo ndari gucia ndari na thayo no we ni wonire thayo no ni ndonire thayo haya okari kana woka arakariri we waguo ni kuria atia we uri wina thayo wakora mundu watigira tari thayo na amukora tari na thayo thiru kiagirwo ni gukinyiha kidogo tondu ni uramenya of course mundu uko nikio nyihaga ngamwira atiri ni twarie riu maundu maya na reke ngikwire of frequent tukore tukiaria wega muno tarata kaimo onongirora call log urore tu baruthi mane tukore tukiaria view nikio ndirenda gukwira atiriri mane tukore tukiaria nwanyita agikorwo mabiu kwina bara icio ciothe ri wai niki kigigiria tuikare thi tondu thiku ici ri niku cine turathikanagiriria na niko ndirarigwo riu exaggeration ni ya maundu maya mothe ri guku makinyite nginya magatupush ati ndeto citu ni cithire online muno ri niki giki ni force iri kwino racitindika andu mangiura no gukara nguri ni kugiaga na wagi wa kwenda maundu mangi maria makorwo kihiko-ini na maundu macio no marehe bitterness he mutumia apart from the gukorwo kwa na issue ya empowerment ri ndugociria mundu yana kihoto hihi gia kurakara na arimwo ni ku address issue ciake tondu he undu araga maybe na nikio tukire kwa mundu ucio ri he mundu tabataire gukuhoya ni bataire kumenya ni arabatara na waga na nikio tukire kwa admit atiriri no wako coke wage guikara nikio tukire kwa admit atiriri kwina thina gwakwa no thina wakwa ndungicukirwo na ku barabara gutiri na thina financially no kwina thina witu ithueri ka tutangikiu sofu o ithueri tutige gukihurana niguo nigetha mundu atige kuhura ate di empower mutumia wakwa tweherie empowerment tukeru mathina maitu ithueri how will we solve them niguo ndenda kuikwira atiriri ni ndiri na thina twina thina
twina thina guku no ti thina wa indo material twina thina witu ithueri ndikana ratakwa ni marani understand twina thina witu ithueri thina uyu ri tutikio sofu o ithui tutige kuingiria tahe mundu hinyiriirie tahe mundu huraga nita njukaga ngarua tugwika atia baruthi ni ndira understand na njukire umuthi ku understand atiriri gwa confess njuge atiriri gwa kwina thina no thina witu ti wa mbeca Trizona mage muhe mbeca nyingi ona nino hote kumuhe no thina gwakwa na Triza ndungithirira mbeca-ini thina witu urabatara o ithueri twari na twirane atiriri tuguthie na mbere atia na mutu no ndeithio na tumai riu ri ni ndona haha utumite 200,000 ma 50 kugura ngari ino reke nguonie brother nona ngari ino ina murata wakwa ni uramithondeka to ndagurire ngari ti njeru iyo pickup ti njeru etagwo Karis wa PP auto spare ndenda gukuonia my brother ndenda gukuonia adona ndo makiuga ati ni kuri ho ndehitwo njike interview nduira njikaga interview kuma 2019 ndi ndariko gwika interview ndo mande hano no andu ari akorwo ni ngurihite ngai ni oi ndenda rore ino ni pickup ino ni mweri 10th of February nona ndatumirwo video ngari igithondekwo ngari i garage ni weno ino ni pickup turagurire ya gutwira na Triza ni amiui ino niyo igua arauga atia ndenda uigue my brother tora ino ni ngari ino ona thecira irangi nirahurirwo kuria kiria kwa PP auto spares na niti yakwa ithe turaigua tukiaria na nyina murane aranjuria atiriri ngari hana atia tondu ngari ni yao ni yake ya gwika atia haya sorry kangu fatara tomato tukane haya neule ndore kiri na riri aikoni kuruta 250 icio rihe ngari ri na ndaiguire thimu ni uraremwo ni kumugurira thimu njega ndikandigwe na wa mutunyire thimu kandi kure mwarimu ni kugura ndirelirwo ndimugurire thimu njega ngwire uma no gure ngari ya mbeca ciothe congera mwe kugurira ngwire uma baruthi na ni mambere ya ngai mutumia akwa ndaraturite online urojiriria ati bara ciake nyingi ngira ituma tuhitanie ri ni maundu mari onaga online na marieragwo ni andu akija ndakwenda WhatsApp na ndirakwira ciugo cia na tiwe kumwira ndakende ni ati ni kumwira ndakende kiuga ndakwenda WhatsApp na ndakwenda Facebook anyita negu ri umuthi ri thimu no koti othiaga nayo live ondo tio i live no ne yaku no githe ndigukunyagiria horo no gukorwo ndire ndenda ku invest na thimu ya mutumia thimu ya goro muno ndiretikira no thimu ena yo to ni twaragia kai haha tugiandikanagira message naki ni ti thimu no kodi da invest nake thimu ya goro tondu uramigura ya goro tondu arenda guthie ni ya WhatsApp naki na Facebook isn't it no ndari cio na nikio ndirauga atiriri hau hena mahitia na mundu angirora mahitia thimu-ini ri mangai no ekomona tondu thimu ndirari ki njega and I admit thimu ti njega no ndiretikira ati ndiramugurire thimu njega no arari na thimu no ngukuria atiriri no tute mucii wa ciana ithatu ni undu wa thimu no ndenda unjiria atiriri ithe indo cingi ciothe tugurite ri ng'ombe ni tugurite cia mbeca nyingi December turagurire cia 600,000 ng'ombe ni kuthi gukuonia no nyenda tuthie nawe live niguo ni kuthi gukuonia nginya kwa nguku turagurire cia ng'ombe ndiragurire cia 600,000 na ni ngurite mugundu na tugaka niguo ndenda gukuria atiriri korwo ni thimu mutumia akwa njirite ndimugurire ri mwana witu ni ngiaremirwo convert ya kwiro mugurira thimu oma mbere ya ngai na ni wega njarie ma korwo njirite ndimugurire thimu ya goro ri ndingiaremirwo no riu tondu mahitia ni maronekire ri no ria nake orokire gwakwa arokire kundutana kiria itari ri nditi gugitikira ngwitikira tuge atiriri mutumia akwa ni araugire ndimugurire thimu ni ndetikira Triza ndikugurire no riu thimu no itume tute mucii acha ndugicoka mucii ni undu wa ciana ti undu wakwa coka mucii ni undu wa ciana
handu hatute muciĩ tukaugaga atirĩrĩ muciĩ wa Karangũ worire nĩ ũndũ wake wa thimũ ndirĩ na thĩna nĩ ndĩretĩkĩra mahĩtia makwa mothe mwana ũrĩa wĩ cukuru rĩ anathiĩ kuona ũrĩ Karo ndĩrenda gũ confirm haha ũcio nĩ ũhoro wa ma Karo nathiĩ kũmuona na gĩtũmi nĩ gĩkĩ kana hũrĩra nyina wa mũraya thimũ mũrakaru akaga kuoya anyita na hĩndĩ ĩyo nake mwana rĩ nĩ anyitirwo nĩ kaũndũ cukuru either agakorwo nĩ mũrwaru nĩguo na nĩ akũbatara gũthiĩ kuonwo kana ũyũ atwarwo hau thibitarĩ acokio barothi na rĩmwe ndĩ kũraihu I want to admit everything ndĩrenda gwĩtĩkĩra everything koguo anathiĩ kuonwo nĩ Karo na ndathire kuonwo tondũ wa mahĩtia niĩ nĩ ndahũrĩire Karo akorwo hena mahĩtia maingĩrire nĩ ndaingĩririe okay nĩ njino kohindo Karo matiri mona na nyina wa mũraya wanona nĩguo sure we wĩta mũtumia wa mbere rĩ kana ta mũtumia wa mbere rĩ angĩigua mũtumia ũrĩa ũkĩte wa kerĩ nĩ auma kũmuonera mwana cukuru rĩ wetha uma mũrakaru kana uma mũrakaru rĩ according to you angĩigua atĩa nĩkĩo ndĩrahera ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo Karo nĩ ahĩtirie nĩ gũthiĩ kuonera nyina wa mũraya mwana cukuru rĩ niĩ nĩ ndahĩtirie ta mũthuri nĩ kũmwĩra athiĩ amuone na nĩ emergency yarĩho ndĩrenda ũndekere niĩ ndĩrenda ũndekere no na mahĩtia macio matigecokera no ndũgetĩkĩre ndagũthaitha nyina wa mũraya atĩ tondũ nĩ athire kuona mwana rĩ gĩtũmi kĩu gĩtũme tũthũkie mũciĩ ndiĩ kana understand akorwo Karo nĩ athire kuona mwana waku thukuru rĩ niĩ nĩ ndatũmire athiĩ ndagũthaitha tũtigathũkie mũciĩ tondũ nĩ athire kũmuona tondũ athire kũmuona na mwana arĩ cukuru na mwana arĩ oho kĩrĩa ngwĩka rĩ rũciũ rĩ ndagathiĩ na arĩa marauga atĩ ng'ombe nĩ cia December nĩ kuongerera tũrongereire Kamori no ũtherie hau nĩma ũhoro wa ng'ombe in fact tũkĩaria ma family nĩ arataka mũno ongerera volume nĩgetha andũ makũigue nyina wa mũraya na Karangũ twĩ ndũgũ in fact ona ngari na nĩ ũraũheaga nyina wa mũraya mwene nĩ niĩ ndindaga nayo maingĩ hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio ũngĩ nĩ maikanĩtie tũikarire haha thĩ tũgĩcira nĩ twaririe nao mũno angĩtiga macokanwo hau nĩho ũraigua aigire atĩrĩrĩ gwĩ kĩndũ ehĩtire ndagathiĩ WhatsApp na Facebook in your presence nĩ ndarĩho na akĩra ũyũ mũmenyage nyamũ icio mwĩkaga mĩaka ĩrĩa yothe mũgũtũra no ikaririkanio maũndũ mau ciana cianyu no ikonaga nĩ ikamũconorithia hau nĩho oigire ndendaga ũhoro ũrĩkũ rĩu macokanirwo nĩ mararia tondũ mararĩega mũno ona nĩ kũmaka ndĩramakire hau nĩho oigire ekwenda ng'ombe ng'ombe cia mbere nĩ ndamendeirie ĩmwe ona nĩ kunĩkĩra inĩkire turamieheria yagwa icio ingĩ nĩ kũgũra ciagũrĩtwo akiuga ekwenda ongererwo ng'ombe ũguo ciokire rĩ icio nĩ njikaru icio ina kĩndũ mĩaka ĩrĩ o moka rĩu ici iragũrirwo nĩcio iragũrwo December ona nĩ indokire kwĩrathima nona mũgũnda ũyũ rero hĩndĩ ĩno rĩu macokanwo piũ rĩrĩ na maranĩria na magĩa ndũgũ nĩguo twacira ona mumi na hĩndĩ ya mũgũnda ũyũ nĩ wa mũraya tondũ hararĩ mathirũ akiuga mathirũ maya nĩ maneneire mũno na ngiri iria tũngĩka atĩa katutangĩetha mwene mũgũnda ũyũ nĩgetha tũgũre niĩ manene ndathire ngĩetha mwene mũgũnda ũyũ Gatũndũ tuoka tũkiuga tũgũre nĩguo maragia gũkombora nĩguo maigire nĩ mekwenda gũita irio rĩu mararĩ make nduka ya gũita irio atĩ nĩgetha andũ nao gũkaratũ makaiyĩra irio cia ng'ombe kwĩ ici cia kabagara na andũ koguo nĩ kũrigwo ndĩarigirwo kĩũrũku kĩrandigire kũrĩa kĩima tondũ arĩa mbere Januari mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩtatũ na tũngĩokire tuokaga nao tũkĩaranagĩria oka nĩguo ndaririe ũyũ akĩndũma ngĩkwangĩria na wa mũraya mũno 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 nake ũngĩcoka ngĩaria nake hau nĩho ndamacokanĩria na makĩambia kwaranĩria na makĩheranĩra haha ngoro tondũ he mũndũ ahenetio nĩ maũndũ oka kĩigua timo maima ho okĩte arakarĩte aima nĩguo aiguire nyina wa mũraya ndarĩ araima gũkũ na ekũhenetio atĩ ima thĩka na nĩguo aigire we ndangĩenda ũhoro wa nyamũ ici social media ona Kamori ũtanauma hau rĩ tareke ngũthĩraria hau ha Kamori mũthuri mũrata wakwa rĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ acemania na nyina wa mũraya Thĩka mũrata wakwa mũno mũndũ ũkũheka gĩtĩo atĩ acemania na nyina wa mũraya Thĩka agĩetha bloggers anyanĩke anyita ngĩhũrĩra nyina wa mũraya ngĩhũrĩra Paul ngĩmũria Paul uko wapi niko nyumbani umuria atĩrĩ Paul no hingaga gate ĩrĩa
mama Muraya yako wapi? Akijira ako huku juu amelala. Kile huko twamuririe huko. Ngita kama oya jetire Juja. Ngimurora tundu na nyina Muraya ngirara karire. Mundu uri arera gondo wake wothe none. Ngimurora Muraya ndangithie atanjerete. Uyu ajoire Juja. Twokire guku. Tuoka tondu ndio matianagirie niguo maraniirie. Oka orio atire Paulo ucio wa wira. Akimwira nyina Muraya atakire araima guku. Na mundu ucio ndamwariria. Na ngwire amuria ndare araima ngiro yo nona ni kuhurithania murahurithania kimurahe kindu kiraria kingi hau ni hori woririo uyu wa murane ho maraniirie na makiumbiranira na andu uyu akihurira muthuri ucio no yo tuyo kaida amuririe ati mundu ucio ni akuhoire mbia kijani acokire ndia ndimuhe ngirigiri kimocio ni mbia kwendaga hau ni wa muramwirie atiriri hurira ucio ahurirwo agiconoka muno ndamioire ringi ukuma hindi niguo aya macoka rona magia pirina magia andu ona makinya korona nginya nimegucenjia ngari na bera na ndikumugurira ngari nginene rumatana uka pick up na akiuga ona bahuti ndio gutwiro ni ndari gukindu giki kingi hindi no roimira ri oiga ni mwaranageria ekurire hindi no imbire tutiaranirie na Muraya na niguo ndarigirwo tondu gutiare na thina ni ndu no ndu othe ngirakari afu ni ndi muki muno guku afu ni njuka tugaikara na ona korwo akwira ngai maha utuku ona hindi yo ndi okai uru ni acoka na mbia guka na gatigwo guko akarara ngoya ngari ya Muraya ngathi nayo ngoka rucini ona hindi yo ni ngwirwo thi nayo igoke kaihurio maguta egathambio geko service koguo hindi yo ndi arigwa ati tondu niguo mararikire ona Muraya turaria kija ati guti undu ngai atekaga mahoya ngai ni iguite na maundu mothe na andu ni ona ni mumwiri atiriri kwi maundu matacenjagia riu itikira atiriri Karangu ni ahikaniri na riu ona weka atia kwi undu tangeka atia oya kija na kandu kanene ati riu kaba guikarai tondu riu gukirai uria twike no indo arahuria na ni ciana ciakwa itiguki na twaria nake wega uguo ni undu ucio niguo uramakirie in fact ithio na negetha thothe amenya twana bata kwa itu agwete hapata atiriu kaba guikara niguo twana aikire na kanua gake kijaru ndangia kimari kimuru no ngienda mundu no kuremeke gucenjeka akeja atiri onani kiuga no akeja na akeja atiri nawe mwire atiriri murataguo aigananie maundu mo ngimwira na ngithie ngira uyu ngimwira nawe wa Muraiga muigananie maundu mothe ti kundu kumwe kuore kunyitanirie na akenjira kinya ati ndakirai mundu mugi ni mugi kukira nake uri ahuria ciana ciakwa igatigwo itariki kindu na ndio hota guce na andu na tugitigana rikio ndakora ni marati hindi yo ndaika imwe hindi yo ndoragia mwanake wa wira kana nyina Muraya ni umire ri undu tutire in good terms na ni nderwo ni murata wakwa wa hakuhi muno ati ne macemania nake Thika na thie kunyanika ta mundu ri ni ndamakire undu ndingiategetie ati nyina Muraya na twona turatwiranaga matukana tware ndeto ciakwa online tuna idiga twara ciaku ki online undu tungihitania atia ndamuhurira ri niguo ne njire guku na twoka na mutungatiri Kamori riu ndenda gu confirm kuma kuri mwanake wa wira atiriri Paul one ahinguraga gate ri tondu ndungikihingurira gate ukiuma we mwene hihi ni amuhingurire akanjira atiriri ngari yake iko hapo nje na sijamfungulia nini gate huko niko ndirakwira atiriri Faruthi forces iria ciekuo cia gutuma nyina Muraya oime guku akorwo ni niiri ni njitikirite kunyiha ta muthuri ndimwire atiriri nyina Muraya maundu maria mothe mangituma ukorwo ni umite gwaku ri no macofike nie ta muthuri waku ri ndoka o gukwirira o kuria uranageneire online uranageneire online ndimuthaithe ndimwire atiriri coka mucie kindu kiria ungienda twaranirie tuthondeke ri ni tuguthondeka Karangu he undu mudanoti na thegio mutungatari ni undu wa kwaria tondu point iyo ni atuma capture undu wa bata muno hingo ciothe muthuri ngikagia mutumia wake ri amwe ito aingi hatumite thiini wa mecia na korona turuta tu koguo we may have some experiences kuri andu me haha na mecii mahikitie atumia ri kuri andu me haha ni thiite kuria kwa Ngiria mananga kora kuri andu ingi makorona atumia ri hena kindu kimwe ndanoti wa Muraya no amuimire wendo niguo katigo tabe twetikire ati wendo ti material umuthi no nguigire ng'ombe nyingi haha no nguigire nguku no ngwakire no nguime wendo manyita turi wa mbere haha mukihitania ri bitterness ici cianyu ciatuma mweheranire ri we wathi gucaria thayo we atigwo atari thayo na atigwo probably atari na wendo niguo keri
Wamũraya nĩ aronekana ena wasiwasi na indo ici mugite nake niguo nĩ aronekana ena wasiwasi ndio ici mugite nake reke ngwĩre atĩrĩrĩ to no igwa kiugo kĩrĩuga nĩ guaya wa ndagoke ahuria kĩ indo ciothe nona statement hiyo na nĩ reke ngwĩre nona gũkũ nĩ gwa trees na wanyita mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wa trees rajigua nyũmba ĩyo ĩ matangi rĩ nĩ ya trees na ndĩrĩ mũndũ na ngũrie rũciũ nĩ ũgoka egwĩtĩkia atĩa egũgĩtĩkia atĩa reke ngũkũria atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu haha twiru tũrandĩka nĩ kwĩgaya ndĩregaya ndakũrĩkĩre kiugo egwĩtĩkia tondũ wa rĩrĩ kuma rĩrĩa karokire gũkũ rĩ gũkũ ndarĩ oka Karo ena gwake wanyita na nĩgetha ndĩmaigananie rĩ ngwĩre ũndũ ũngĩ ũtoĩ rĩ Karo harĩ mũndũ ndona akĩũria kana Karo nĩ arĩ ng'ombe kana Karo nĩ arĩ ngũkũ ona ĩmwe Karo gwake kwĩna tũgũkũ twĩrĩ na nĩ kamũgũnda njĩrĩga kũgũra handũ hangĩ tondũ ndathũkũma rĩ nĩ thiaga ngecokanĩrĩria ngiuga nĩgetha nake Karo ndakanecokie auge atĩrĩrĩ nyina Mũraya ena nyũmba ya matangi ĩrĩa aheirwo na Karo nĩoĩ nĩ ehereire ti yake na ena nyũmba Gatũndũ nake ngĩmwĩra hau ikaraga nĩ haku na njoke ngũre kamũgũnda handũ hangĩ na kũrũ kau nĩ hĩndĩ kena tũgũkũ tũtũ twĩrĩ na ndĩrenda kũiganania rĩrĩa Ngai akũhe mbeca rĩ gũtigĩrĩra nake ndamwĩkĩrĩra tũgombe na ndĩmwĩkĩrĩre tũgũkũ tũu rĩu ndĩmerage atĩrĩrĩ niĩ ndoka gwaku nĩ ngũbatara kũrĩa itumbĩ na kũnyua iria ta rĩrĩ ndaheo we nĩ ũnyuĩte iria wekea ui maziwa ũrĩa nĩ brother ya Mũraya ũrĩa etagwo Isaac kwĩna brother kika ũyũ nĩ brother yake aikaraga gũkũ gwakwa brother ya mũtumia brother ya my wife ũrĩa nĩkĩ ekaga arathoma ũyũ nĩ ndĩrathomithirie ararĩkia ũyũ ũrathoma kĩra cukuru ĩtagwo atĩa Manjũ ũyũ no mũrie kana ũyũ nĩ brother ya Trizo ũyũ aikaraga gũkũ ĩtiwe ũratwehereirie ũyũ ũyũ nake nĩ my brother ũyũ tiwe ũroraga gũkũ ũyũ we tũtirabangĩte nawe nĩ tũragũra kĩrĩa pick up tũtiabangire nawe na wa Mũraya wetagwo Evans nĩ my brother nake ũrĩa nũ Isaac nĩ brother yao wow ona akiuma gũkũ rĩ atigire brother yake gũkũ na agĩtiga my brother gũkũ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ forces ici ciĩna gũkũ nja external cingĩ push mũtumia ũyũ mwega ũũ ũroraga ciana ciakwa cimũ push piu towards kuma rĩ nĩcio ndĩrahoya atĩrĩrĩ kaba Ngai ateithie ciehere mũciĩ ũthiĩ na mbere ũndũ ũmwe ngũkwĩra Karangũ nĩ tũkoragwo online nawe nĩ ngoragwo online na nĩ ũkoragwo online forces ici rĩ itiroka rĩmwe nĩ kwenda ciroka tondũ nĩ ciũĩ mũtumia waku nĩ muonaga ũkĩmũpost online ciroka tondũ nĩ ciamenyire Karo na akĩrĩ online na rĩmwe hihi he comments ingĩ cianona na ikona comment ĩyo ta ĩrerekerio mũtumia ũgwĩtwo Triza ũkũmũigĩrĩra oya kametha karĩa kanini nĩ ndĩ mũnyite ikoneka ta irerekerio oya kametha gaka kanini ũkĩrehe haha kana hena kĩndũ ũngĩrehe ona ndiĩ gũtirĩ kĩare tũtingaga handũ ha kũigĩrĩra na ti atĩ gũtikĩrĩ metha matigakĩhũre rũciũ mũtungatĩri acugurikagĩra cugurika acugurikagĩra rĩu atĩrĩrĩ igea no thĩ kũmĩia ũrehe kametha gaka kanini haha heria mahũa macio ige thĩ wega na menyere ndũga hebu chukua hiyo glass perfect weka metha gaka haha haya na brother yake tie maid huko kwena maid madam wa kazi anaitwa nani Nekesa brother haya toro na gũkũ igũrũ reke tũcokererie kĩrĩa nĩgĩatũrĩkĩrĩrie nĩ mathaa nĩ mathiũ mũno nĩ thaa 7 rorete ndĩreciria twĩna ndagĩka kĩndũ 13 cia gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ njũĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria na nditũgũkota gũcapture ta ciũria ta 5 kana 10 atĩa nĩgetha hote gũkũria tuno heno ndariganĩrwo ndiũmĩrĩire kesi ĩyo yothe maybe heho ndariganĩrwo hena rĩrĩ Karangũ one
family yaku ĩ online niguo twĩtĩkĩre family yaku ĩ online kugo forces icio ũracemania nacio tondũ family yaku ĩ online niguo keri in as much as to avoid kũmenya ũhoro wa mũciĩ waku nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kũmũkinyĩra tondũ nĩ monaga ũgĩposti na nĩ marona ũrĩa ũngĩ agĩpost hihi marora makona ta he njogothano ĩkoragwo ho kumana na rĩngĩ post ĩngĩkĩrwo nĩ ũĩ thikũ ici andũ maragia na social media na status ciao ũhoro wĩgiĩ kũhoreria mbara ĩno yothe rĩ maita maingĩ tũrona tarĩ we ũgũkuma na nja na waga kuma na nja the same thing will repeat ũndũ ũgũtũra wĩcokagĩra online nĩ kwenda atĩrĩrĩ my brother ndĩrĩndĩ kuma na nja ya mũciĩ wakwa na nĩkĩo ndĩrahoya atĩrĩrĩ all external forces iria cingĩrĩte haha cikaiga atĩrĩrĩ no cieherie Triza gwake rĩ Triza ndara deserve gũthiĩ gũikara na kũu separately atĩ tondũ wakwa angĩkorwo niĩ nĩ thĩna niĩ ndingĩenda Triza atindage na gũkũ agĩthiũrũrũka kana akĩiguagĩrwo tha nĩ mũndũ nĩguo tarĩu gũtirĩ kĩndũ kĩranjiguithirie ruo mwana witũ ta kuona mũtumia wakwa akĩheo mbeca iria ingĩhota kũmũhe angĩkorwo nĩ ũraremetwo nĩ kũmũhe Baruthi ndakũria atĩrĩrĩ angĩkorwo December nĩ twahota kũgũra ng'ombe cia 600,000 rĩ na ndacirehe gũkũ Baruthi rĩ angĩkorwo last week nĩ ndĩrahotire kũrĩha ngari ya makĩria ma 500,000 rĩ ĩyo pick up rĩ my brother nĩ atĩtangĩhota gwĩka ĩkorwo mũtumia ũcio nĩ arokire twari no ũkorwo nĩ ndĩrakwĩra communication no ũkorwo nĩ weragia indo icio ciothe ũmũhete rĩ we ũgwĩciria nĩ kĩratũmire oima na athia keitũrũre kĩkorwo indo icio ciothe exactly no ndirenda kuga angĩkorwo enacio tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũciona no nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ no gũkorwo hena kĩndũ gĩkĩagĩte kĩu kĩagĩte rĩ gĩtigũcũbĩrwo na kũu nja nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona niĩ ndetĩkĩra kwaria tondũ maũndũ macio nĩ maraumĩrire social media katangĩgĩũkai tũkĩmarie angĩkorwo kĩu kĩagĩte no kĩoneke rĩ mũciĩ ũthiĩ na mbere ndakũri ũguo nĩkĩ tondũ we woiga ũkaga gũkũ rĩngĩ ũgakora mũrakaru nawe ũkarakara nĩ ũrona ta mũgacobu ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgũcobu mathĩna maitũ no mũndũ wothe ambeherie kĩu nĩkĩo ndakwĩra tondũ tarĩu niĩ ndĩraingĩra online ngarumwo isn't it arĩa maranuma rĩ no gũkorwo matirĩ na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa ndĩreka atĩ ndĩrabatara isn't it tarĩu niĩ ndĩrenda acio maraugire ndĩempawĩte mũtumia wakwa rĩ ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga Eci wa Wiri na Peter Kioi moke gũkũ gwakwa rũciũ ma confirm kana nĩ niĩ empawĩte Triza kana ndimũ empawĩte nĩgetha magĩthiĩ TikTok kũnuma rĩ magĩthiĩ TikTok kuga resist Karangũ rĩ reject Karangũ rĩ tukamenyaga kana nĩ andũ maramahũthĩra handũ mathũkĩrie kana nĩ ndĩra deserve kũ rejectwo ũndũ marauga atĩrĩrĩ matiranjukĩra kĩndũ kĩngĩ marauga reject tondũ ndĩempawĩte mũtumia wakwa angĩkorwo nĩ ndĩmũ empawĩte rĩ matigĩbatiĩ kwĩrwo andũ matige kũ reject ũndũ brand iria tarĩu niĩ ndutagĩra wĩra rĩ tarĩu ũkĩhingũra harĩa rĩ hebu fungua pale juu fungua pale ndĩrenda wone hapa kuna unga mũtu ũrĩa ũrona harĩa nĩ wake nĩ kambuni ĩrĩkũ mũtu ũrĩa ũrona harĩa Kabagara ndingĩhota gũthiĩ atĩ niĩ ndathiĩ ndaheana Kabagara na gũkũ no gwakwa gũtirĩ Baruthi angĩkorwo gwakwa gũtirĩ Kabagara rĩ na niĩ nĩ heanaga Kabagara rĩ no gũkorwo no korwo nĩ nduĩkaga mũtana na gũkũ barabara no gwakwa nditanahaga ithe ndingĩbatiĩ kũmenwo angĩkorwo nĩ kũrĩ nĩ ũreciria Triza tũngĩmũikaria haha thĩ ndĩmũrie ciũria icio ũguo wacokia nĩguo angĩcokia kana nĩguo no a confirm maũndũ macio mothe ndakwĩra mbere ya Ngai atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ndongerera tondũ no nyende kũmenya na ndinoka gũcambia na niĩ ndinoka gũcambia mũtumia wakwa na ndĩrakwĩra ũcio nĩ mũtumia wakwa nyendete Triza nĩ mũtumia wakwa na nginya rũgano-inĩ rwake gũtirĩ handũ rũkaga Karangũ fakti na ndĩraiguire arakarĩte akauga niĩ ndirĩ mũtumia wa mũndũ reke ndĩmũririkanie matiga kũhenania wĩ mũtumia wa Karangũ nĩguo nĩ atige kũrakara
tiga kurakara ukareku ugatindikiririo na andu nginya ugage nduri mutumia wa mundu papana you are still my wife na mutumia uria mwega na uria ugukwira atiriri tiga kuga nduri mutumia wa mundu muthuri waku ni arauga atiriri we mutumia wake na angikorwo Triza hari kaundu iguaga ati kaundu ko niko gakuhingaga muno tiga kuhura mami ukatwariria angikorwo ni urakaraga ni karo guthie kuona ciana ciaku cukuru ni no ni nguga ngumwira ndukanathie ringi na ndagathie angikorwo karwo na kuruma ukaunjire konge kinya Triza de kwenda mucokano. What is the fate of the kids? No nyende atiriri na no ingikorwo unfortunate muno na ndingenda kinye hau ona ndingenda kumiaririria ndingenda ku imagine mutumia ucio angithie ati ciana ciakwa ireragwo itari na ithe matuko maria cinjũĩ-rĩ nĩ cinyendete ta baba wao ni ndingenda ciana ciakwa baruthi na nikio ndiraria na nikio ndirageria kuriira itanahita nikio ndirageria kuhita itanora muno baruthi ndirageria kwaria gutanathuka muno-rĩ tondu ndingenda ku imagine ciana ciakwa ikirerwo citari na baba wao ndingenda ku imagine ciana ciakwa ikirererwo kundu kungi kundu itangithie guciona ciana ciakwa ni maina ni underage niguo ona citingirehwo haha kamera-ini ati ucione nicio ici ndingenda kuigua ati no ciana ciakwa no cirerwo ati ni itariho ndingenda kuigua ciana ciakwa-ri ati ni itindaga igithĩnia mamu wao agietha mbeca cia kumarĩhĩra nyũmba ni undu wakwa kaba ni ndige nyũmba teno Triza ikarage kuona twana twake no ni ngiehere angikorwo ni mwene ni ndiraga thayo Karangu hare mbere tuiria atiriri wokaga ukona fiu mutumia ucio ni agathayo aya na riu ri kungikinya Triza ni igua fiu ndikwenda gucokana na itha wa muraya twana ndacokana nake ni nguikara gatundu ari uka kunyonenda atue itua ria kuhikari itondu onake ni arabatara kwenda niguo tondu twangiri haha atiriri we no wonire wendo available koguo wake ri tuge wake ndungimu guarantee wendo full to riu nona no wagayanirie ndiga no wagayanirie tondu hano kandu eriri ni kugana maragaya na thiko urariria mutumia wakwa kahikire acha ni wendero wakuria muthikiririe rekiuria ndo niguo acha baruthi fiu wakinya stage ya ati mutumia ora bibica-ini ria ni athire kuhika uria thikiriria Karangu nona uguo woire itua kiuga arahe bica ino taigwe oria woire itua ukiuga reke nyume gethe thayu ri timia tigana ndeto icio kamera mathiĩ Aruti andu awe njigi ore tukurekanira ndire cio ria mutumia akwa guthie no mutumia ure mwega we kiuria andu awe cirio ria mutumia mathikiriria ni mwega ithe ndonagwo ni andu aria angi mwega ukwenda atia ri yangikorwo he mundu taroria turiega hindi ria gutari na marakara asa ni wenderoria ndĩrenda ũrore tũrĩega rĩrĩa gũtarĩ na marakara ĩkorwo marakara macio mathira no ndĩ kwa mũndũ kuga atĩrĩrĩ yeye kwa mwĩrĩte pose hau agĩthekaga atĩrĩrĩ mwanake nĩ akenu ĩno nĩ Facebook ndakĩmĩkagĩra na nĩ frame-inĩ haya rĩu rĩ baruthi haya ataithũra ni magetagwo aria Ngai arĩria mũtumia ũyũ mwĩre atĩrĩrĩ icoka gwaku akorwo ni nĩ thĩna rĩ gũkũ rĩ niĩ ndirakwĩra atĩrĩrĩ mistake ĩrĩa ndĩrona mĩnene mũno rĩ ni mutumia uyu wakwa ri uyu ri agithii na gukwa tindagia agithii ati athinikage ona ko ni aku empower na ni ara empower ni atumia wenzake ri empowagwe digwa ni ara empower no still ndari hindi ari tuika nukura kandi kingiuria giakwa asa ona muigete haha ungeigua hena kimundu onete gitongu kiho kirugamite wega kiraganwo social media we kiho airetu othe kirekira mbica makalike wigua fiu ena kimundu thake uri kiega muno tondu no wakwendeka no igana muthaka biu ri ungeigua te tumia ugite gwetha kihonia nayo roka kunjira ati mutumia wakwa kahiki mundu ukoragwo hana ati atiriri ngurie utanyendagira maundu urecio nake ni angĩaciriri no one kahiki gathaka handu umutige ti marakara matumire onake akiri murakaru nditiko ndirakimona nake ndakagwe mugeri-inĩ tani ndakeke mistake tani tondu riu akigithia hike nani ni ndahikanirie ri na riu ndukwona ni twathukia maundu
Ni urona atumia ta makoragwo mahinyĩrĩirio kaũndũ keho tondu rĩu weri we wĩna ngoro igĩrĩ. Ndĩna ngoro ĩmwe. Nĩ kũmĩgaya ndĩrakũgayania maita merĩ. Mwarĩrie acoketie atĩ mwarĩrie. Okay, cia andũ erĩ nĩ nditũ tondu ndirĩgĩtwo actually tũtiga mũtigũcokano. In fact nĩ ngũririkana mũndũ gwĩtwo Tata Esi Gĩthaiga Peter Kioi akina Esther Baubach akina Lady Diarigando nĩ aretwo atĩa. Nĩrĩgĩre makiuga atĩrĩrĩ o matiramũcangira nĩgetha oime gwake. Na by point ĩyo nĩ ĩrangenirie mũno. Kĩmbica ĩno atũma nduĩke emotional. Maroikirie atĩrĩrĩ matiramũcangira nĩgetha oime gwake. No maramũcangira nĩgetha ahote kwĩrũgamia na nĩ waiga already nĩ ũmũrũgamĩtie kũigana kumana na indo icio watwa nĩ tũgũciona. Nĩ tũthiĩ ngakuonia nĩgetha wĩtĩkie. Koguo rĩ o matiroigĩte atĩ nĩ kuma gwake. Maroigaga atĩrĩrĩ maramu empower tondu nĩ moĩ ahota gũcoka gwake. Na Tiriza by the way funny enough ndoigĩte atĩ ndũra provide. Ona tũgĩthiaga kuona indo icio ndoigĩte atĩ gwĩ kĩndũ ũramũima. Onanyita? So that means Tiriza he kaũndũ hihi no kwa ataraumũkania ka wendo. Gĩũke njĩre. Tokorwo ndũkĩendaga kũigua. Atiko ndĩrakwĩra atĩrĩ nĩkĩo ndakwĩra ta mũthuri atĩrĩ nawe tiga gũtinda ũkĩnjĩra atĩ ndiendaga kũigua. Ndĩrakwĩra atĩrĩ ta mũthuri nĩ njĩtĩkĩrĩte kũigua. Ndĩrenda gũthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa twana twakwa. Ti ũndũ wa maũndũ maya mangĩ. Tareke ngwĩre. Niĩ rĩ ndĩrenda kũnyiha nĩgetha twana twakwa rĩ tũikare wega. Na ndĩ mũrathime. Ndingĩenda twana twakwa njiguage atĩ tũgĩcangĩrwo. Rĩu ndĩraiguĩte arakarĩte akauga nginya nĩ akũruta mwana international school. Mwana ũtaragia gĩthũngũ kũrĩa arĩ na thaa ici aragia gĩthũngũ mwana niĩ ndirĩ laptop na mwana wakwa nĩ arĩ laptop. Acoke arakare athiĩ arute mwana ũcio thukuru ĩyo. How will I feel? Baruthi. Ndĩna ũhoti wa gũthomithĩria mwana kũu no nĩ arutwo. Ngũigua atĩa? Angĩkorwo nĩ marakara matũma mwana arutwo cukuru rĩ. Kaini tangĩkĩnina marakara macio. Njikũrũke thĩ. Nĩ ũndũ wa twana tũu. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndĩrĩndĩ kũgwa nĩ tondũ wa rũciũ rwa twana twakwa. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩtara mũtumia wakwa mwega. Mũndũ ũrĩa ũngĩtara mũtumia wakwa wega. Nĩ amwĩre atĩrĩrĩ. Actually nĩ akũigua. Coka mũciĩ. Nĩ arerorera na nĩ athikĩrĩria. Na tondũ tũtirĩ haha kũmũtigithũkania kana gũtũma mũ separate biũ kana kũmũ encourage athiĩ. No rĩu nĩkĩ kĩratũma andũ manjĩte narcissist? Ndikwenda make mũno tondũ njũria tu nĩkĩ kĩratũma akorwo kĩu kĩratũma rĩ angĩkorwo nĩ kĩndũ ingĩhota kweheria rĩ at my age I'm not that an old dog ĩrĩa ĩtangĩteachwo new trick. Kĩu kĩratũma manjĩte narcissist rĩ nĩkĩ? Well moigaga narcissist rĩ wa mbere na narcissist no moigaga narcissist nĩ arĩraga gũkĩra ũrĩa ũhete irio nake defend ibe. Nĩ ndĩrarĩra. No. They defend. Aya. Story no ĩkoretwo ĩgĩthiĩ daily kuma Friday. Nanyita. No nguthi nĩrĩo ndetĩkĩra go speak up. Nĩ kũbataire kwaria. Wabe nĩ gũbataire kwaria. Njĩra tu brother nĩ kũbataire kwaria. Nĩ gũbataire kwaria. Am I defending myself? No. Beto wetawe rĩ. Ũrona nĩ kũjibendire. Niĩ ngwendaga wĩitũrũre andũ maigue part yaku macoke makũrie ciũria. Matikĩnjũrie. Nĩkĩo ndĩrenda rĩrĩ njoya ndagĩka ta 10 cia kũrĩkĩrĩria nĩ thaa 7 njoya ndagĩka ta 10 na ndiramenya ciũria ici tũgũcicapture mwena ũrĩkũ tondũ kwĩna arĩa marerora YouTube na kwĩna arĩa marĩ kũrĩa gwaku mwena wa Facebook. Rĩu rĩ nĩngwenda mũndũ ũrie kĩũria gĩcokio direct. Ndingĩhota kũria ciũria ciothe but no nyende rĩu njigue na inyuĩ mwena wanyu mũndũ kwenda kũria kĩũria kamweke nĩ kanyu rĩu nĩgetha kĩũrio nawe ũcokie sawa sawa. Haya gũkũ comment ciraikũrũka ona ndiũĩ kana nĩ ngũhota gũcapture kĩũria. Haya he mũndũ ũria atĩrĩrĩ Julia mbona Karo akona V8 na Tiriza pickup? Karo hana V8. Hapana, Karo hana pickup. Hana V8. V8 ni yangu. Dari. Okay. Near the fact ciake light. Yeah. Nĩ kũndũ ĩyo rĩ. Bĩhĩndĩ ĩyo rĩ. Nĩ ngari andwaragira car wash.
no V8 no ya family itu ondo no ukore Triza nayo anyita taru hindira kunengera Triza thi mucemanio nayo ri ndwe no itu na ndigikiuga ati ndingimunengera Triza ni uro mune ndari ajetia okay nona ngenda rucio i hahaja yeah all right aya ndaru nona mutumia uyu ndenda urore mutumia uyu no Mrs. Bishop JJ ni murata wa Triza muno niwe maheire idea ya kugura mugunda uyu na nikukuonia nona arandika ati haha me I know mpaka ukinunua shamba next and we arranged it with Triza wanyita tondu iyo ni idea maheire mena Phyllis okay mutumia wa Bishop Dr. JJ makihe idea makijira atiriri tondu mugunda wakwa wira minire tugure mugunda uyu twake twikire irio cia ng'ombe andu magirage haha na nini njaritie nginya na Madam Jackie wa Kabagara tini ari njitagira irio koguo ngikwira ri ni tikuyugithia ndire yugithia Julia kwa tulika Karo ni disrespected mundu gwitwo Triza na ni hoda uga atiriri angikorwo Matriza ena uma akorwo ti kihoto mwanya na fitina mwanya angikorwo Matriza ena kaundu kamwetu andikirwo ni kana akihurirwo thimu anjire thimu ria yamuhurire na akorwo ena ka message kau baruthi ona ndakandumire agutumire aya koguo nduri sure ni I will defend her tondu ni ndingirugama Karo ake disrespect Triza na niko ndakwira atiriri ni ndamderire Karo atiriri nigetha mutikanaranirie haha njiguage ati ni muhitanirie ri block mutumia uyu na namba yake tondu tibio kuhikitie nenie na ni ndonete kiundu ta kiu ati no giuke no ngikorwo mbere ya Ngai Triza wanarumoma mbere ya Ngai na njokere ringi angikorwo mbere ya Ngai Karo na kuruma na nima ni uramenya ni mbere ya Ngai njira tu nyoniaga message kamwe akorwo ni thimu yake ya gutumire message ni ndihariirie guthie Ngarama thimu yake na ya Karo cio citwarwo kuria cithuthurio kana ona ni mari mahuranira aya ingimenya ni mahuranire ri no menye hau ni ho irumi ciakire atia ciarumanirwo okay Hamu Doritiri, what did you do when you heard about her suicidal thoughts? You were busy eating bacon with so and so. Tareke ngwire na ndenda kwaria ma it was on a Friday ndahurirwo ni my brother ngithie gukoma na ndiari guku ngirwo ati kuri andu maraingira live ati nyina amuraya ri ni arakarire na akwendaga kwiyuraga ndaumire ihenya gwira uma na urie my brother uyu ni ndokire kana ndiokire na urie nginya aria Ugioka guku ndokire guku ihenya tondu ndambire kwiyuria atiriri ku ndiraigua marathie ri ndioi ku kwa esi ndioi koguo ndingithie kwa esi tondu ndiikite atia ndioi kuria ikaraga no ni njui ni gwakwa ni guku na korwo ni imari na ni utuku ri ciana ciakwa githe ndagitiga ndito nginya ngiagiukire koguo ndatengerire guku guka kurora ciana yeah. Can you leave Karo for Triza? Riu ndira gukuria atiriri ni atumia ri aracerie ni uri kuinge gitiga na gutiri uhiteirie ri ona ni mahiteirie oni o magi decide madigere na ndikio itarenda madige ondo nagikorwo mahitie macio mareragwo ni hiteirie Karo ni hiteirie Triza oguo ri ona Karo akibatie kurakara ndige agikorwo ni hiteirie Triza gicieko icio ona akibatie na Karo ndari ng'ombe ona imwe na Karo na ndakiri na wira ndimuigeire reke twarie uma Karo okay na wewe goka kuona Triza okay na wewe goka kuona Triza akikiria niki atakikingiria ona ndiramuria kana okay utiri mundu bati kuhe rutha kana kuhoya rutha ni ndingihoya rutha kana atethi ngone mutumia wako kana njage kuona ciana ndangingiria hau Hamu Doritiri tondu ugire guku ni gwa Triza ri taito hii ndarito riake taito hii ndani nake guku anyita no nake agitwiria atiriri we gwake ri kuma ikaraga na muthuri wake kwirito ini riake aya
Okay. Haingä irorio very sensitive. Takekero nä jeni haite. Utugata yuna power bank. All right. Aya, sawa. Okay, ndio uria tugwika no tugwika utuona. Ndikane gukoya kinya. Haya, good. Twambĩrĩrie mwana ũrĩkũ? All right, get the one. Ndigo sina hata charge ugo redi. Charge. Meya kwa nyita no? Aya. So, reke tuthie na ihenya nigetha nĩ ũndũ wa gũ save time. Nda gũ save time ĩno ĩtanahona rĩngĩ ndagĩka oro igĩrĩ. Tukambĩrĩria ĩno nĩ ngari ya Triza. Okay. Aya. Ĩrĩ oro haha. Can confirm your registration. Okay. Sina cia. Aya. Sina ciuma ya kũrĩa tũrakaga. Ũtungatĩri nĩ wena itawa nĩ ũthire. Ona mũciĩ ũyũ ũrĩa ũigana. Ici nĩ ng'ombe ciakwa. Kũrũka tu. Haha gũtirĩ ng'ombe yoka ũmũthĩ kana weekend. Barũthi. Aciana, gũtirĩ ng'ombe ona ĩmwe yũkĩte ũmũthĩ. Kwanja ĩrĩa ĩragũrirwo nĩ Triza. Ĩrĩa. Okay. Na mbeca ciake. You see these two? Ici nĩcio ndakorire agũrĩte. Mũthenya ũngĩ. Okay. Yũkĩte gũkũ ngakora agũrĩte ĩno na ĩno. Na niĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra ngũmũgũrĩra iria cierĩ. Anjĩrĩte iria rĩ. Na tiga mũtungatĩri Kamori. Aya. Okay. Ona ũngĩkĩrora rĩ. Gũkũ nĩ ngari hĩndĩ gwakwo thaa ici. Aca. Aca. Ici nĩ 300. Ya 300. Wagũrire kĩndũ. Ciana wiki cigana? Ciana kĩndũ 2 weeks. They are 3 weeks. Kuma twagũra. Nĩ gũcigana? 300. Okay. Anyita. Mũgũnda ũyũ rĩ. Nĩ harĩa nĩho tũraka nduka iria. Ndio na nĩtũrakorwo twekĩra perimeter mwena wa na mbere. Nĩgetha andũ makiuga nĩ kũ empower rĩ. Mũndũ akamenyaga ma ka get fact right. Ona gatumio hau barabara tũrĩkĩrie hau. Okay.
Ona haha. Haha niho turaga nduka. I know it is shameful. Ati nĩ ndireka maũndũ maya. No ndirameka nĩ ũndũ wa kwĩ justify. Ndirameka nĩgetha andũ mamenye ma. Ranyita? Haha niho turakaga nduka. Na no igwakwo no igũthiĩ na mbere. Ũguo hĩndĩ andũ marauga ũhoro wa empowerment, ũndũ ĩno nĩ ona nĩ arami. Maya mahiga rĩ, maya ti hĩndĩ ndaita, maya maitirwo kĩndũ 2 weeks ago nĩ Rokim transporter na mũthanga ũyũ. Ũguo baruthi rĩu andũ makĩaria rĩ, nĩtuaga makĩaragia ũrĩa kũrĩ. Haya. Okay, tũkũrĩkĩria hau. Ngwĩciria nĩ ndamũhe ihinda nĩ yaria. Niĩ ndaria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa. Ngĩkorwo hena mahĩtia mangĩ ngĩkorwo hĩtĩirie mũndũ. Nĩ wega anduĩre namo. No nĩ ngwenda kuuga. Ngwenda gũthaitha andũ atatũ. Andũ atatũ. Mũndũ ũgwĩtwo Tata Esi. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Kioi. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga. Rũciũ rũcinĩ nĩ moke gũkũ. Nĩ ma-confirm maũndũ macio. Itanathiĩ kũrumithio na kũu rĩ, ngĩragwo ita-supportaga family yakwa rĩ. Reke mũndũ akangĩetaga fact right. Na tiguo? Ũguo niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ wothe ũnyitĩrĩire family yakwa. I'm very sorry nĩ gwĩkora in this mess. Na nĩ ngũhoya Ngai correct na ihenya. Na ndikanakore mũrata wakwa ona ũmwe. Aruthi ndũkanakorwo nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ. Although it is shameful. It is shameful atĩ nĩ ndirathinda gũkũ ngĩ justify. Ngĩonania maũndũ itabatiĩ kuonania. They have got nothing to know about my project. No nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkinyire. Nĩkĩo ndauga njĩke ũguo. Koguo I'm very sorry. Triza, ũngĩigua ngoro-inĩ yaku atĩ maũndũ macio mothe ndaria harĩ ũndũ wa kũhĩnga, I'm very sorry. Ndaria ta mũthuri waku na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe ndĩraiguaga gũkũ nĩ mamenyeka. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ barũthi. Nĩ Triza angĩtĩkĩra kũheana right of reply we okay? Triza angĩtĩkĩra kũheana right of reply. Oige nĩ kwenda gũkũyaria. Ndirĩ na thĩna. Alright. Niĩ ndirĩ na thĩna. Okay. Niĩ ndahea party yakwa. Tondũ nĩnjiguĩte nĩ arĩtie mũno. Na nĩkĩo nani ndauga heane. No angĩigua still no akwenda kũmĩaria. Angĩigua ngoro-inĩ yake kũhona aria biũ rĩ. Me I have no problem. Alright. Haya, thank you so much. Asante sana nĩ gwĩtĩkĩra kwaria.